Mwega hĩtahĩtano-inĩ mĩhatĩkano ya gũgũcambithia rwĩga rwakwa nĩrwĩnyitagĩre rĩrĩa guoko gwaku gwatambũrũka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. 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 Wakarĩndĩ wa Davy mena Simon Kamonde. Menyete atĩ wariĩ wa mĩgũnda ona mĩhang'o itiyũria makũmbĩ nowe woiga mbura ya irathimo gĩkombe gĩakwa no gĩakĩmbembana narĩ korwo andũ no mamenye tendũrĩ Ngai wa kĩherithanio na metĩkie nĩũrathimanaga ũkarathima arĩa makwĩhokaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. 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 Wakarĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ya makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wow. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Ndoraga na thirĩ itoĩ ngarĩha atĩa thirĩ wa wendo wa mũtharaba ndoraga na thirĩ itehota kũrĩha thirĩ wa ũtugi ũyũ mũnene wa Ciake nĩkĩ ngĩmũhe nĩgetha kĩrĩhĩke thirĩ wa wendo wa mũtharaba nĩkĩ ngĩruta nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ waheire ũhonokio ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũũra muoyo ũhoti wakwa wa kwaga na kĩeheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra honoke nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra ndũre muoyo nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra honoke nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra ndũre muoyo. Wakarĩte wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩkĩ ngũmũhe nĩgetha kĩrĩhĩke thirĩ wa wendo wa mũtharaba nĩkĩ ngũruta nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ waheire ũhonokio thirĩ wa gũkuĩrwo ngĩkĩrĩwo nake ona ndĩnyihie ningĩ njathĩke njoke njoe gĩkombe kĩa ũhonokio nduĩke wa gũthathaiya rĩtwa rĩake ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũũra muoyo ũhoti wakwa wa kwaga na kĩeheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra honoke nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra ndũre muoyo nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra honoke nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũnĩrĩra anĩrĩire we akĩnĩrĩra ndũre muoyo. Whoa, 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 whoa. Nĩkũnĩrĩra. Hey. Nĩkũnĩrĩra. Aya. Ya, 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 ya. Nĩkũnĩrĩra. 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 Nĩkũndĩrĩra andĩrĩire ĩno nĩ live performance ya mũtungatĩri Philip Kĩmaini ai ai. Nĩkũnĩrĩra. Oh yes sir. Ay, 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 ay. Rwanda. Whoa, whoa. Kũrĩa thoko-inĩ, good morning. Oi. Na arĩa me matatũ-inĩ, good morning. Ona arĩa marathiĩ na nduthi, good morning. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ, nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, nĩ kĩambĩrĩria ĩtagwo Monday edition, na twambĩrĩria na live performance ya Philip Kemani. Twamba twaringĩrwo nĩ ndĩyendeirwo nĩ Ngai na twatukania na thirĩ wa wendo ĩna ĩtagwo medley. Oh yes, nakĩo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka kĩambĩrĩria oro wega. Harĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumia Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? How was your weekend and how is your Monday morning? It's a new week, huh? Karibu sana. Rĩu gĩthaa gĩa gũthĩrĩrĩka, mathaa matatũ mega ma kũmatha, mathaa matatũ mega ma gũthũkũma, mathaa matatũ mega ma gũtukũra wĩra, nĩmo macio nĩ mambĩrĩria. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi, mũthũkũmi tani, mũthũkũmi tawe, mũthũkũmi ta Kamonde ũcio ũrokire gwĩtũma rũcinĩ, ũcio arĩ hĩndĩ erekeire wĩra-inĩ wake. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ hanĩho tugaga na ĩkorwo twacimatha, twacimatha, tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmie moko, nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen. Karibu sana. Timu ya Kenya na kũreana Kenya, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kũcerereka. Oh yes, mũndũ wĩ mũkawa-inĩ wake, mũndũ wĩ thoko-inĩ yake, gatuka-inĩ gake, wĩ handũ saruni-inĩ, wĩ handũ bucarĩ-inĩ, wĩ gwaku mũgũnda, nĩ hĩndĩ ũrarĩmĩra kana nĩ hĩndĩ ũragetha mboco. Ndĩrona mwena wa Nyĩrĩ nĩ hĩndĩ mararuta mũgũnda, nĩ hĩndĩ mũrakũra mboco na mwĩ thĩinĩ wa Inoro. Good morning. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Wĩ kiugo-inĩ, wĩ shamba boy, nĩ hĩndĩ ũrahe ng'ombe ciaku mahuti, nĩ wendete Inoro. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi tawe. We nawe wĩ mwako-inĩ, wĩ bundi wa mĩako, ona kana wĩ kanda ya moko, hii ni kisaa yetu. We ũthiaga na matatũ, either wĩ ndereba ona kana wĩ ndonda, wĩ kamagĩra, mwĩ stage handũ mũturiĩte, nĩ hĩndĩ mũranyua cai wa thaa 4 na mwĩ thĩinĩ wa Inoro. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. We ũrathiĩ na nduthi, we ũrathiĩ na tuktuka, we ũrathiĩ na ngari ya bunda, ũrathiĩ na ngari ya ng'ombe, ũrathiĩ na mũithikiri, gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Tugaga wĩra nĩ wĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kũtukũra, nĩ gũthuna cati tũrike wĩra-inĩ. Good morning. Na twĩ live Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, twĩ live YouTube Inoro FM, twĩ live X, kũu nĩ Inoro FM to ũguo tu. Kũrĩa kwa SMS 22989, kau reke tũmenye me kũrĩa ũrokire kũhana atĩa. Thuna cati wa matha, reke tũcarie indo, makari manene tũgũre, manyũmba manene twake, mĩciĩ tũrathimwo nayo, ciana tũheo mahatha mahatha, arĩa matarĩ athuri magĩe, arĩa matarĩ atumia magĩe. Uga amen. Mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tuga wokĩra rũcinĩ, wakora na hinya waku magara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra, aca, ona ti gũthinga wa mathaa, nĩ tha na ũtugi wa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ wega. Tũcoke tũhe kũu tũrokire, kũu ũrokire kũmatha mũthikĩrĩria witũ, we ũtwendete, ndũkainũke moko matheri. Favor ya Ngai ĩtindanie nawe, neema ikubebe, kibali kikubebe, wĩtĩkĩrĩke. Haleluya. Reke gwitũ kũnuke gĩtũngũrũ, biacara citũ irathimwo, mawĩra maitũ marathimwo, mĩciĩ itũ irathimwo, arĩa mena ciana cukuru manengerwo bithi, acio matarĩhĩte nyũmba manengerwo. Gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Nĩ twakũra wa matha ngia tũrekĩra namba 6 ni kuenda kuenda, tũrathiĩ ta rũĩ rwagura. Tũkwamba kwambatia wairo na gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ, na hana ũtugaga mũndũ ũrĩ thoko-inĩ, ũngĩhota kũrũgama, rũgama wa matha. Acio nduthi nĩ bararĩra pi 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 pi. Tumesonga sasa. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria, twĩtiarĩ kũmatha. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria, twĩtiarĩ indo irũmie moko. Njĩtagwo Wakarĩndĩ, Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, na no na niĩ kĩhiki nĩ ngaigua mzuri. Ndeithi nake nĩ baba, na niĩ ndĩ mwega, ngendwo, ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũmathe indo. Good, good, good morning, Wakarende. Good morning to you too. Niĩ na niĩ mũthikĩrĩria njĩtagwo Kamonde, na niĩ nĩ ndoka njikarie Wakarĩndĩ tũthũkũme tuone indo na ciganĩre mũhuko, na ciganĩre mũhuko tũtigaitange. Ĩĩ, good morning. Nĩ Ngai ũteithie kũramata. Ĩĩ. Good morning to you too. Ĩĩ. Twĩrĩgaine mũthenya wa Friday. Ĩĩ. My weekend has been amazing. Ehe. Ngoretwo ndĩ nyũmba, Ĩĩ. Just indoors. I can tell, I can Kũhorera. tell. I can tell. I can tell, I know you. You are my person. I know you. Niĩ ndĩ na wĩira mũiganu ira rĩothe ndumĩte. By the way, Tauga o tauga ngemi. That's a very clear indication that ndũnauma nyũmba ira. Tondũ korwo ndĩraumire, eh? Thauti yakwa Ya nĩ yugaga. Ndĩrĩ na on the rocks. Ndĩrĩ handũ ĩgerete. Ndĩrĩ handũ hetwo mahiga mahehu. Yaisa, that's ndĩongerirwo uge ngemi. Ingĩahotire ũmũthĩ ndĩ sawa. Friday nĩ ũngĩaugire. Ah, Friday warĩ aca, sawa. aca. Friday ndiarĩ mwega. Eh. No rĩu ndĩ mwega. Ĩĩ. Ah, ndaingĩra mũciĩ kuma ndarĩkia mũgithi Friday. Ehe. Ndakinyire mũciĩ kĩndũ thaa 8. Ĩĩ. Ngiuma mũciĩ Saturday kĩndũ thaa 3 Cia ũtukũ. Ĩĩ, ngĩũka hutia mũndũ. Ĩĩ. Ndauma haha thaa 6 rĩ, Ĩĩ. thaa 6 na kĩndũ ndagĩka 40 rĩ, Ĩĩ. ndarĩ nyũmba. Ndauma ũmũthĩ. That is how much a wife material I have become. That is how much saved I Ngai am nĩ nowadays. agĩkũhingũrĩre mĩrango one mũthuri. Niĩ ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Amawoi-inĩ Bata nĩ ndetĩkĩra. kũmwĩra. Ĩĩ. Na tũrĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. maũndũ mamwe no ũremwo nĩ gũcenjia mũndũ mũgima. Nĩguo. No mũndũ mũgima angĩtua matua we mwene rĩ, Ĩĩ. no ahote gwĩka. Na ti mũhuko mũikaru ũru. Mbia mwekuo mbeca haca ndikarĩte ũru. Ti mbia. Haca nĩ Nĩ tondũ ona ndĩiganĩtie. nĩ ũkombagĩrwo. Ona ndienda gũkomba. Gũkomba no hinya, gũkomba no hinya. No ndũngĩkĩnyota. Aca. Nĩ ũĩkaine nginya kũu. Ndingĩaga mwago Ehe. atĩ nĩ ũndũ wa mbeca. Ehe. Nĩ matua njuge aca, rĩu ndienda maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ndenda kũhorera. Ĩĩ. I'm just being my mother. Ĩĩ. Njikare kũu na mũthoni Ĩĩ. akĩnjĩtaga mamu Ĩĩ. na niĩ ngamwĩta mama. Ĩĩ. Weekend ĩgathira Kaira ũmũhang'ĩre ũguo. baba. Tondũ reke ngwĩre, reke ngwĩre Wakarĩndĩ. Ũraga o harĩ ithe wa mwana, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. Kagwĩkire atĩa? Tige biũ cindwe. Kandonora ironda. Kandonora ironda. Nĩguo tũkwambĩrĩirie wega na mũthikĩrĩria. Ah, Kaithe wa mwana ekũ. We thiĩ thiĩ. Rĩu wĩraga mũthoni atĩa? Ta tigana na niĩ Kamonde, na nĩ ngũkanĩtie maingĩ na ndũiguaga Na utanikoma Kamonde. Wĩraga mũthoni atĩa? Twambĩrĩria na mũthikĩrĩria witũ wega na twauga mũthenya wa ũmũthĩ Eh. na kiumia gĩkĩ Eh, gĩothe, neema itubebe, kibali kitubebe. Ũngĩenda mũcokane na baba wa mũthoni kana Ngai akũhe ũngĩ? Yeah? Tondũ okorwo nĩwe warĩ mũru, Ngai no amũcenjie, kana okorwo nĩwe warĩ mũru ũgarũrũke akue. Ũrĩa atĩa? Akũriũni. Ũrĩa atĩa ndakoragwo no He? Tigana na niĩ Kamwende. Ah, nĩ ndatiga nawe niĩ na Kamwende, niĩ ndirĩ tigana na na ũru. niĩ. Niĩ nĩ ngũragia maica maku. Aca. Nwanga me mega. Makwa Eh. no hauga nĩ moru. Aca. Yeah. Nwanga atĩ me marũngĩrĩru. Aca. No wende mũthikĩrĩria amenye? Niĩ he ũndũ ndamwĩra waku? Niĩ ndakũria kĩũria ndera mũthikĩrĩria. Ingĩenda kumbũra thiri ciaku haha rĩ, nĩ nyumbũraga. We Ngai, Ngai ũnyitaga nĩmĩ, nyitaga rũrĩmĩ rwa karĩndĩ. Tondũ ngwĩraga ũhore. Ngai. Ũhoyagĩre. Ndũkananyue honererio cia Kamonde. Ndikanarĩo. No ũciane mũgithi, ũciane, ũciane kuiba, kana ũthiĩ la Cascada. Hoyagĩra mũno. Ũthiĩ la Cascada ũheanage ciakwa. Hoyagĩre mũno. Yeah? Ĩni. Iwe ngũhoyagĩra na nĩ ngũhoyagĩra Wega. nginya tũtikanahĩtane. Otherwise how are you? Tũngĩhĩtania rĩ, Ngai. Ingĩkwerĩka. Wĩre anjuria wothe aya. Na ndirabatara kwĩra mũndũ. Nĩwe. Niĩ ndĩ rĩndiũ njiganu. No uge. Ai. Wakarĩndĩ no ũnyanĩke. Ngĩkwĩraga ĩni rũcinĩ. Ĩhĩ, tiga kuga rĩu thiri ciakwa. Ah, Yani ah, no ĩni wĩke video ũkĩhũra Kamonde. Rũcinĩ tene. Me, I'm not a pretender. Atĩ ngũhenie ndingĩka rũcinĩ ngũrumie wega ngwanũre na thiri ciaku ciothe ndĩ na evidence. Niĩ itangĩkũhũra. Nginya maratathi ma kuonania kũrĩa warĩhaga kana atĩa wekaga. Eh, hau hau nĩ kũnjigĩrĩra. Ũ Hau hau nĩ kũnjigĩrĩra. Ndĩrakwĩra ingĩũka na maratathi. Ũngĩnengerwo iratathi Ndũĩ to nginya rĩkorwo rĩa rumu. Nĩ rĩa kĩ? Maũndũ nĩ maingĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩha kamwothe. Ndirĩ kĩndũ ndĩhĩte. Ndũngĩmenya no niĩ nĩ njũĩ. Kĩ? Atĩ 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 tondũ nĩtwahĩtania nawe atĩ rĩu njige thiri Niĩ ciaku ciakwa atĩ. ciaku itangĩkĩruta Nĩkĩ ona tũngĩ- ũtaugĩte sofa ĩkorwo gũkũ nĩwanĩkire ithe wa Muthoni. Nĩkĩ ũtigĩtie gĩakwa? Nĩkĩ gĩakwa ũtaugĩte? Eh, ah, nĩ no gwakĩaria. Kũgwaria kũ? Tondũ nĩ ma. Kwaria Tondũ kũ? thiri ici ti comedy. Kũ? Thiri ciakwa nĩkĩ ũtaugĩte? Eh, ona ti niĩ ndĩ handabu. Menyaga cia kugwo na cia gũkirĩrĩrio. Kĩndũ ũtaugaga. Niĩ ndiendaga gũkwanĩka. Nĩkĩ wĩkaga? Ona tũngĩhĩtania ndingĩkwanĩka. Nĩkĩ ũtigĩtie? Hatirĩ ũndũ ndigĩtie. Ũtakĩrĩ ũtirĩ Eh, nĩ ũtigĩtie. ndigĩtie. Kĩ? Kĩ? Njuge harĩa ndigĩtie. Nduge. Ndwanũke wa mathaa. Aca niĩ ndingĩenda kũruta thiri ciaku nawe ndũkanarute ciakwa. Nĩkĩ ũtigĩtie gĩakwa kamwande? Haha no kwaria. Kĩ kwaria? Ti serious. Maũndũ maingĩ 90% makoragwo mema. Marĩa njugaga makwĩgiĩ. Hey. Kandĩ mũnabi tondũ mangĩ ndũkĩrĩ wanjĩra. Marĩkũ? No ũcio waikia kagoti ũguo. Otherwise, how have you been? I'm very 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 fine. Weekend yaku? Weekend yakwa ĩkoretwo ĩ njega. Ngai nĩ Nĩ hapa mwega. kure hapa kure. Mwĩhokeku. Ndiracukaga ngari. Ngai agacoka atuĩka mũtugi na mũtana. Mbia ciothe njĩkĩrĩte maguta. Thiĩte. Ta Emeri. Maguta maragũtwarithia mena goro. Thiĩ mbia ciothe tondũ ndĩrakinya nyũmba ngaigua ta ndĩrakunya kunywa magũrũ. Ngauma. Ngagĩra gĩtũngũrũ. Ũragĩra gĩtũngũrũ na ngari. Ndĩraigua ta ndĩrakunya kunywa magũrũ. Ndĩrathiĩ ngaikarĩra gĩtĩ. Ngauga atĩ reke ngome ndagĩka 20. Ũkaigua magũrũ makĩgamba. Ah, ngaigua ndĩrenda kumagara kĩndũ. Magũrũ magĩkaranga maguta. Ĩĩ. Ũkomete ũguo. Ngokĩra ihenya ngoya chabi ngathiĩ ngĩcoka ĩkaruta tawa ngekĩra maguta mangĩ Ma ngiri. ma ngiri igĩrĩ ningĩ ngahũra raundi magathira. Weekend ĩyo yothe ndirĩ kĩndũ ndigĩtie tondũ ndakũra haha hatirĩ nĩ thiĩte we. Wega. He? Kũrũra. Hatirĩ handũ itathiĩte, ndigwĩciria handũ itathiĩte. Nginya kũrĩa ũtarendekanaga. Oh, atĩ nginya ma event na ndirĩ mwĩte kumĩra ngaumĩrĩra andũ hua ngathiĩ handũ ĩ kũrĩa rĩa Ũrahũta i? Exit 11. Ndĩrathiĩte exit 11. Na ndĩrathiĩte na he KFC na haha. Nginya KFC nĩ ũrarĩa thutha ũyũ. Ndĩraingĩra hoteli-inĩ Ndũrarĩa mboco. Ai. Nĩ iragũthũkĩra nda. Ndĩrarorire akaunti ĩ Friday yarĩ kĩndũ ndĩrĩ ona kĩndũ thaa ici hũthĩrĩte. Ndũkĩre mũrehi ngari ĩ. Amenye ũrĩa ngũrĩa Jometeki ũmenye ũrĩa rĩu ngari ĩyo ĩrĩkĩragwo maguta na ũrĩa ndĩrĩrĩaga na mbia cia mahũthĩro. Thank you. Thank you. Tondũ nĩ hakĩrĩ na harĩa ĩbatiĩ kũigwo ndĩngĩthiĩ gũkĩrũgama gĩbanda-inĩ ona ndirarĩa ndũma ici ndĩrana. Ai. Ndũma Ndũma nĩ weherera? cia igana. Ndũrarĩa ndũma? Raithi ũcio. Raithi ũcio ti kuga ti njega. Na iria rĩa 50. Ndũrahota. Ndũma cigana na iria rĩa 50? 150. Cirendio raithi ũguo nĩkĩ? Ndwĩyũria kĩũria. Nĩ kuga. Ti njega. Na nĩcio ũtũire ũrĩte mwakana. Ciathũka na weekend. Ah, ti njega. Ndũma. Rĩu mwĩrĩ ũrenda Niĩ menyerete ndũma cia 400 na cai wa 300. Yes. Ndũma cigana. Na iria rĩa 50. Ah, niĩ ndingĩrĩa. Abu ũranyuĩra handũ open. Okay. Na hau hatikoo parking. Hau andũ matikoo. Rĩu ndĩramerire okorwo nĩ ndĩage hau mathondeke parking. Na mathondeke hau gatuĩke mũkawa tie tũrĩagĩre nja. Na magite. Na magite. Nĩ mũtamaiyũ wa Andũ arĩa agakĩonagwo. Nginya nĩ ahĩtũkĩri. Ndingĩrĩa ngĩonagwo. Ĩ ahĩtũkĩri. Mũrĩagĩra nja. Rĩu imagine ũrĩagĩra hau ũkĩgeithagio. Kamonde. Hĩndĩ ĩyo ĩkĩirwo ndũma thani. Thaa icio ũpakĩte kũ? Ndingĩ, thaa ici ndingĩpaki. Ndingĩthiĩ hau. Nĩkĩ? Matakĩrĩ na parking. Gũthĩrĩrĩka. Mũbinio mbaga na gatharia na ndorio kĩũria nĩ mũndũ tiga gũthethũka we ũkĩũmbwo Ngai nĩoya wendo tuĩke kĩ korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩka noguo ndariĩ mwamwenda na mũmwĩtigĩre korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩka noguo ndariĩ mwamwenda na mũmwĩtigĩre kũhunyũka gũtingĩgiria Ngai agũtue kĩrĩa endaga amwai tũngĩigua ng'ano ciao weciria nĩ cia marimũ korwo Ngai amũtherera ngoro amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire ingĩka noguo ndariĩ mwamwenda na mũmwĩtigĩre Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ wa Kabura Joseph rwĩtagwo korwo Ngai amũtherera ngoro. Ĩĩ. Na rwĩmbo rũu nĩ njũĩ nĩ wũira wa andũ aingĩ mũno. Ũima. Beautiful song. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩtuonera wa Kabura Joseph amũgeithie mũno. Ĩĩ. Na amwĩre nĩ endetwo gwathĩrĩrĩka sana. Wega. Tũkũmũcaria very soon, twambe tũmenye wĩra nĩ wĩra. Ĩĩ. Tondũ wa Kabura mawĩra nĩ maingĩ arutaga. Oh, Eh. yes. Nĩ Oi. arĩ indo? Ĩĩ. Yeah. Uu. Nĩ arĩ indo? nĩ mũtamaiyũ Na ũngĩona mũndũ ũngĩona mũndũ ũraugĩra mbu werĩ ena indo, ena indo. No mwĩnyihia ndũngĩtua. Eh. Wageithio mũno nĩ rĩrĩ. Eh. Wageithio nĩ mũcina wa Qmist. Nĩ ndageithĩka chairman. Nĩ Ĩ, andũ acio, wageithio, hena ĩ. hena andũ marĩ indo na matiĩkaga. Wageithio nĩ mũcina wa Qmist Watch. Nĩ ndageithĩka chairman. Onake mũtambo-inĩ. Ehe. Tũrĩa story cia Kamonde. Ĩ. Tondũ gĩthaa nĩ gĩatũtindĩka kidogo. Ĩ. Tũng'etie ngeithi gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ Monday tũtikorwo na mũgeni, so ngeithi nĩ nyingĩ. Ĩ. Tũkorwo tũgĩtũmana no mbere ndaya ici ng'ano cia Kamonde. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. No menya, no menya wathaka rwĩmbo rũu rwa ndĩrona tarĩ nĩ ta ngũkwĩrĩte. Atĩ andũ angĩ ũngĩrwo maheane ng'ano ciao rĩ, kwahota kuoneka tarĩ ng'ano cia marimũ. Na nĩ Monday, Friday, ndiũĩ kana nĩ Thursday ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ngakwĩra ũhoro wa mathĩna marĩa ndarĩire Kilimani o ĩno, o ĩno, na ngĩkwĩra rũgano rwa mbere na ngĩrĩkia. Rĩu hena hĩndĩ ĩmwe ĩ, twĩna Riscom, Riscom tũkoretwo tũrĩ arata kwa ihinda rĩnene mũno. Nĩ marĩ cousin ũikara haha Kilimani, na nĩ marĩ tata wao wahurũkĩte Nyĩrĩ. Rĩu rĩrĩ twarĩ agiĩki twĩna Riscom, ũguo maomboreci mabango tũtiahotire gũthiĩ maomboreci-inĩ, na rĩu mathiko makuhĩrĩria gũthiĩ rĩ, tũgĩkorwo Riscom ndathire, nĩwe nĩwe wa family, nĩwe wa family, ũguo nĩ abatiĩ gũthiĩ. Cousin yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngũgũtũmĩra fare ũke Kilimani nĩgetha rũciũ rĩ ũka tũkaumania gũkũ Kilimani, tũthiĩ mathiko Nyĩrĩ. Riscom arora fare rĩ, akĩona fare ĩno rĩ, Kamonde ona ũndũ ũrerega kũndwara maomboreci mathiko rĩ, no ĩragĩtũigana gũkinya Kilimani, tume Kilimani. Kilimani ũkandwara mathiko tũgĩe na niĩ ngĩona he Kilimani ndingĩaga gũthiĩ. Rĩu twarĩ na thĩna ũmwe in common na nĩ kwaurĩte twĩ na Riscom, iratũ citũ ciarĩ ndarũku na gũkũ thĩ Cianyuaga nĩ maĩ. cianyuaga maĩ. Ĩ. No ũcio ndwakĩrĩ thĩna kuma na kũu Rwai tũgĩkĩoya gakari tũgĩũka nginya Kilimani. Twakinya Kilimani rĩ, he kamera ĩkoragwo ngĩti-inĩ itokanĩire, kamera yaragia. Oh. Ĩ kamera ngĩti-inĩ rĩ, ũkerwo wogoke, ũkaigua kamera-inĩ wogoke, wogoke kamera-inĩ mwaranĩrie, ũgakiuga we nĩwe ũ. Tũgĩkiuga tũkĩhingũrĩrwo. Rĩu nĩ ũndũ wa harĩa tũkumĩraga nĩgetha tũkoe ngari rĩ, twarĩ na ndoro ndoro nginya mũbuto. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga makĩhũrithanagia magũrũ ũguo haha na haha hakagĩa ndoro. Twahingũrĩrwo nĩ mũndũ wa wĩra rĩ, atũrakiuga Ngai umekuja hivi, tukĩmwĩra ĩ tuoka tũrare tũgathiĩ mathiko. Twathiĩ rĩ, tũkĩhingũrĩrwo mũrango, hĩ mũgeka rĩ ũhana thungura, nona mũgeka ũyũ ũhana thungura Wa white. ũhana thungura, ciana ciĩtengemanĩtie kũu. Tukirwo tuonererio kamũberethi harĩa nja ĩ twĩthambe. Maidi athiĩ gũtuonia kamũberethi rĩ, Mũirĩtu wa wĩra. agĩtũria atĩrĩrĩ, mũirĩtu wa wĩra, mnataka slippers? Ũkĩmũria, akĩamba akĩona Riscom aiga kũgũrũ o ũguo kwĩna kĩratũ maĩ-inĩ tondũ ndoro ĩrĩa ĩ thĩinĩ. Tũkĩoya, tũgĩthamba, tũgĩthamba, tũgĩkũnja mũbuto nĩ mũigũ, tũgĩthiĩ rĩu ningĩ kũingĩra mũrango-inĩ. Kacini ũcio wake rĩ, atũrora, Akĩona akĩona kuzu. Ndũtingĩingĩra gũkũ. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, agĩũkĩria ndereba wa pickup. Ndereba akĩrwo atĩrĩrĩ, matware o rĩu Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ thaa inya na nuthu. Ndereba gwagĩtuĩka tũtwarwo Nyĩrĩ thaa icio, thaa 4 cia ũtukũ. Ndereba rĩ, ona haha mbere hatirĩ mũndũ, akĩtwara tũikarĩre karaĩ. Hau thutha nĩ ndoro. Akĩra ũtũkuĩra ha ndereba. Hĩndĩ ĩyo niĩ thogithi ndutire, ndacihiha, ndaikia mũhuko, ndakora twakuirwo na rũhuho na heho nginya Nyĩrĩ. Tũgĩkinya kĩndũ thaa 7. Na hĩndĩ ĩyo okire na ihenya tondũ ndekwendaga gũtũtwara nĩ ũtukũ rĩ, na arenda athiĩ na acoke. Acoke. Athiĩ, tũgĩkũnjanĩra na haha, tũkĩnyitana na Riscom nginya Nyĩrĩ. Ah, twakinya Nyĩrĩ kwarĩ kwega. Nyĩrĩ tũgĩkora Raia aya. hĩndĩ ĩrĩa ndambire ngĩona mũndũ ũmwe na gambuti ya buraki na ya ngirini, angĩmenya gũkũ nĩkuo. Rĩu tũkĩrelax. Twakinya kũu mathiko-inĩ rĩ, tũkĩamba tũgĩakĩrio mwaki. Mweũke. Ĩĩ, tũkĩhũka rĩu, tũkĩanĩka thogithi na iratũ citũ ikĩũma. No na gũkũ Kilimani maũndũ marĩa ndonire rĩ, na imagine itonga nĩ njũru, okay, nĩ njega, no nĩ kũrĩ ciagaga mĩtugo. Imagine ũgakua na bikabu na nĩ mũndũ wanyu. Kinya kũu rĩ, mamu wa Kariũki akĩgũrĩra Kariũki, nĩ ũrakinyire Kilimani? Ah, twĩ Nyĩrĩ. Mũratwarirwo na bikabu? Nĩkĩ? Mũrakuo atĩa? Tũrakuirwo na thutha. Ũcio cousin yaku arogwatwo nĩ kĩrume, arumirwo mamu waka. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Augire matware o rĩu. Niĩ ngiuga he ithuĩ handũ ha kũrakara rĩ, tuonire nĩ kwega to gũkũ tũtirona thandũ. Twathire kũingĩra mũrango-inĩ atĩ nĩ twathamba harĩa, nĩ kũgũrũ kũngĩgĩa maĩ mũno rĩ, kũhanaga rĩrĩ, kũhanaga mahu. Athire kũranga mũgeka, ngĩrwo nĩ cousin yake. Aya! Athire kũranga mũgeka atĩ nĩ ndathera, no mũbuto nĩ mũigũ, ndĩũkũnjĩte ũkahana kĩnyatha. Oi, Ngai. Kwĩna gathĩna nĩ mũru. Matware o rĩu, matware o rĩu. Gũtirĩ handũ mũngĩkoma Kilimani. Inyuĩ no mũigani. Nginya hau nja tũtionirwo nĩ tũkwaka gĩko. Ndoragia Kariũki twĩ pikabu-inĩ atĩrĩrĩ, atiga tũngĩrekirwo tũkome hau ngui yuma. Nĩguo mwathani athondekete ũgatuĩka mũtĩ wa goro. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Korwo Ngai amũtherera ngoro, amwĩre wĩra ũrĩa ndutĩire, ingĩka noguo ndariĩ, mwamwenda na mũmwĩtigĩre. Umesalimiwa sana. Kwina andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ ona kũrĩa gwa 22989. Kwĩna jeshi nene mũno imwena ũcio, no mbere ndaya rĩ, mwĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge haha, tũkamũkĩra maya mathaa 5 Monday, ũkoragwo kũingata Monday Blues, no tũrĩrũa. No mbara gũkũ ĩrauma wa mburu. Ũmũthĩ no tũrĩrũa kidogo. Matigecirie twatheka nĩ gũkena. Hena andũ tũkũrũnga kidogo, nĩguo maikare ũrĩa kwagĩrĩire. Na mũndũ aikare na mbeca ciake, atige kũgia arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mbeca cia Ahingũre kĩama gĩake. Mũndũ nĩ ambie kĩama gĩake, okorwo ena mbia cia kĩama, ti gũtinda agĩtũgia gũkũ. Wathiĩ gũbandi kĩama kĩngĩ, ndũrute mbia ciaku ũthondeke kĩama gĩaku, we tinde ũgĩtũganĩra nĩ wakire kĩama. Atĩ nĩ arutaga mbia ciaku ũgĩtũra. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a makandamia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũhingũra thoko ya magetha ma mũmera ũcio, kũrĩa agũri kuma thoko-inĩ cia na nja wa bũrũri macakaĩte kwagagio nĩ mburũka iria ciramagũrĩra magetha mao na ciringi 50 harĩ oro kiro. Thirikari yahingire wendia wa makandamia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia mabũrũri ma Amerika, China oro ũndũ ũmwe na Njerumani. Thoko-inĩ icio arĩmi moigĩte magũragĩrwo kiro ya magetha mao na makĩria ma ciringi 100 harĩ oro kiro. Theũri wa Mbogo nĩwe waranĩirie na arĩmi acio. Arĩmi a makandamia kaunti ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie kũhingũrĩrwo gwa thoko ya makandamia, magĩkaya kũnyamario nĩ broka iria kwa ihinda rĩrĩ iramagũrĩra kiro ya mũmera ũcio na ciringi 30 na 40 harĩ o kiro, ona thengia wa thirikari kũgathĩka ciringi 100 ta thogora wa thĩ mũno ũrĩa mũrĩmi akũbatara kũgũrĩrwo magetha make harĩ o kiro. Thoko rĩrĩa yarĩ hingũre yarĩ na competition na nĩ twendagia mbeca nyingĩ, no niĩ ndanendia makandamia na ciringi 200 ma 40 pa kilo na makangĩrĩra mũciĩ, no rĩu ona kuona 100. Mbere-inĩ nĩ ndĩrendagia ngandania o cia 200 kana 150 ũguo, no rĩu gũtirĩ kĩndũ ndĩronire ta ngiri ta 40, tondũ ngandania icio iragũrwo mũndũ okaga kũgũrĩra na 50 brokers. Rĩu nĩwona rĩu wĩra ũcio ũgatuĩka watu. Maugĩte ikinya rĩa thirikari kũhingĩrĩria agũri kuma mabũrũri ma Amerika, China na Germany kũgũrĩra mũrĩmi magetha make ĩmwe kwa ĩmwe ta ikinya rĩmaunĩte moko, ona thengia wa kũgwetwo kũgathĩkwo kwa watho ũcio tarĩ kũmagitĩra. Ũhoro wa thoko kũhingwo gwetha kana nĩ thoko ya kĩ kana kĩ, biacara no nginya ĩthũke, gwetha kana nĩ ya iria, kana nĩ ya kahũa, kana nĩ ya anything. Ko ingĩhingwo na kũu nja gũtirĩ ũndũ mũrĩmi angĩhota gwĩteithia naguo. Nĩ rĩtana mũngano wa akonyori a Macnat ũroneka kũnyita mbaru ũgĩthingata arĩmi kũnyitana na gũcokanagĩria magetha mao angĩkorwo nĩ mekwenda kũgũragĩrwo makandamia mao na thogora ũtekũnyihĩria ciringi 100 ta ũrĩa ministry ya ũrĩmi yathanĩte. Macadamia is grown by more than 300,000 farmers. So for us to go to each farmer is a bit difficult. If they're able to organize themselves into groups, then it makes our work very easier. Logistically, it's going to be very difficult to buy from each individual farmer. But if they organize themselves, then it will be easier for us to be able to collect. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theũri wa Mbogo. Tũthiĩ magoti-inĩ kũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 12 njera-inĩ nĩ igoti rĩa Eldoret thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya. Benson Simiyu marĩ hamwe na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũtoima igoti-inĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma gũtabania ngero ĩyo tarĩki 15 Januari ya mwaka mũthiru itũũra-inĩ rĩa Colombo gĩcigo-inĩ gĩa Tarubo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Merĩkanĩte kũhithũkĩra mũtumia ũrĩa ũrathitangĩte cira ũcio akiuma nduka-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, makĩmũgũtha mũtwe na kĩndũ gĩtuhu na kũmũnyita kĩahinya thutha wake kũringĩka. Mũcirithania Kese Cherono nĩwe waheana itua rĩu akiuga mũndũrũme ũcio rĩu ena ndukũ 14 cia gũcokia cira ũcio riko. Mũthia, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC ndagĩtarĩ Jamlek Mũturi nĩ athĩte arutani anene hamwe na anini ao mathukuru-inĩ ma thekondarĩ ma gũkomwo magaikara na arutwo mathukuru-inĩ. Oigĩte ciĩko nyingĩ cia mĩgomo ĩrĩa ĩrahanĩka nĩ kumana na arutani anene gũkorwo matarĩ na arutwo mathukuru-inĩ arĩa maracoka kwĩhithania na kũmundia nyũmba ciao cia toro. Nake mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko Esther Mworia oigĩte ũrori mũru wa ciana nĩguo ũcangĩire ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo. Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩrĩ vingo ya Jumapili ya gũkũngũĩra kĩthomo kĩa macukuru ma kanitha wa Anglican Diocese ya Embu High School Rwaka Mũthatha, ndagĩtarĩ Njamũrĩki Mũturi augĩte watho ũrendekithia headmaster na mũnini wake gũkorwo magĩka thĩinĩ wa cukuru angĩkorwo nĩ cukuru wa boarding. Mũturi arauga gũkũ nĩ gũgũteithia na kũruta mweke mwerũ wa kũgiria wanangi wa cukuru makĩria angĩkorwo aĩrĩa magũkorwo mai cukuru ĩkuona arutwo nĩ magũkorwo makĩmetigĩra. My colleague principals across the country and then teachers, let us ensure we follow all the legal instruments given by the government. One among the requirements for all teachers who are in boarding school is that a principal and a deputy principal must sleep in the school compound, so that in case anything happens, you can be able to arrest the situation. Avo akiuga waneo thirikari no ĩthiĩte wankwa ĩkĩagĩria kĩthomo na njĩra itiganĩte ta kwandĩka arimũ a kũigana gwata kwambatĩria ngathĩ arĩa marakwama kĩbataranikia. We will support all the schools. The government has employed 100,000 teachers and we are recruiting more. The government has provided money for promotion of teachers. So far, the last 3 years, this government, we have promoted 1,000 teachers. And this year, to all the teachers, we are going to promote over 30,000 teachers from August. So once we undo the application, please apply and we will be able to promote you. Mwena rwake mwandĩki mũkaru wa cukuru cia kĩũbundi ndagĩtarĩ Esther Muria akiuga thĩna ũrĩa ũthĩtwo kwa ũkiumĩra macukuru-rĩ umanĩte na ũreri wa ciana kumagia mĩciĩ yao. Muria arauga nĩ kavinda karo kanyitĩmi onthe gũcokania ndundu na kũrũnga ciana ũrĩa gũkũbatiĩ nĩ gũkũgiria wanangi ũrĩa ũthiĩtwo kwa ũkĩonekana macukuru-rĩ. Because it is you, me and these parents who are, I dare say, responsible for what is happening in our schools. Because those children know they can do what they are doing, and you welcome the kababas and the kamamas back home. Ati dadi mumeambiwa mkunje nyumbani, wacha nitoe pesa niende. Nge ripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciehanda thaa 6 na ririkana nĩ tweterire na njĩra nene cira kana itua rĩa igoti cira-inĩ wa kũhagũrwo kwa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua ũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Ndaikia maitho ngona ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene. Rĩrĩ tũgĩtanyĩte acirithania atatũ kana ndundu ya acirithania atatũ arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria cira ũcio makorwo magĩkinyia nĩgetha gũkorwo makĩheana itua rĩu rĩa cira ũcio nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra namo. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK ribari mwenyewe. Kũhana atĩa mũrũ wa ithe witũ? Ndũkĩrĩ ũkuona thayũ? Ona nĩ ndĩ mwega mũno. Tokũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Cianyu irohoreri? Ĩĩ niĩ ndĩ wa kwa mbarĩ ya Kamĩtĩ. Kamĩtĩ nĩwe guka. Ĩĩ na ona gũtuĩka we ndakĩrĩ mũhoreri mũno ũguo. Ĩĩ in fact rĩu we ndarangagwo gakira. Ĩĩ we ngĩmũringithania na ta deputy president wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, morainwo hanyinyi. Ĩĩ ti mũndũ wa gũkira ũguo. Ndakiraga oro ũguo. We wa mũranga kidogo kidogo ũguo rĩ nĩathiaga na mũkwanjũ. Akuire kĩndũ mwaka wa 1999 akorwo ndirahĩtia rĩu ndiakĩũĩ na njĩra njega. Ndwarimenyaga wega nĩkĩ kũrathiĩ. Ĩĩ ndiamenyaga gatagatĩ ka Moi na Kibaki no president hĩndĩ ĩyo. No nĩ ĩĩ Kibaki ndagwetagwo mũno. Ndũĩ rĩu akĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩu tũtiakĩhotaga rĩu gũtiakĩrĩ na rendio cia Gĩkũyũ iratũhe ũhoro na njĩra njega hĩndĩ ĩyo. Rĩu guka nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ nyonaga kĩũndũ he hĩndĩ ahũrire mũndũrũme wetagwo Ngau kana etagwo Mwanji kana etagwo atĩa akĩmũhũra na mũkwanjũ. Ĩĩ rĩu nĩ nyonaga kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũcio although rĩu niĩ njĩkĩrĩ mũhoreri. Ndĩ mũhoreri ndikĩrĩ maũndũ maingĩ rĩu no gũkĩhorera na menya ndĩrarangia nĩgetha ũkorwo weka atĩ rĩu rĩ niĩ ndĩ sawa. Oh wĩ chonjo. Niĩ ndĩ sawa no gweterera tũgetereire World Cup ĩkĩambĩrĩrie. Nĩ Friday no nĩ Thursday kana nĩ Friday? Mweri 11 rĩ mweri 11 nĩ Thursday. Nĩ Thursday. Thursday no. Ĩĩ wewe ndĩ timu ĩrĩkũ? Niĩ niĩ ngoragwo ndĩ wa Faranja. Ĩĩ na Faranja wĩna thĩna. Nĩkĩ gũtarĩ? Tondũ Mbappe ndarĩ kuo. Mbappe kuo, no nĩ maragiana Nau na N'Golo Kante. Arenda gũka gũthaka kana ithe Tondũ ti N'Golo Kante rĩ, akoragwo e nĩwe captain- defender nĩwe captain wao. Gwa kahinda gaka na Nake ndiatigĩte ũyũ na kiro njega. Nake ũyũ rĩ, nĩ arenda atuĩke Mbappe. Ĩĩ, Mbappe. Mbappe nĩ ahorere ngoro nĩ mũkũrakũrũ kidogo. Ĩĩ, nĩ amwĩtĩkĩrie atuĩke captain. Ithuĩ tũrenda maumĩrĩra, tũtirenda ndeto icio cia shade show. We wĩ kwĩ Brazil kana? Ĩĩ, niĩ ngorwo nĩ ũndũ niĩ ngoragwo na Brazil na nĩ ngorwo na Faranja. Ĩhĩ ndũngĩgĩkorwo mĩena ĩrĩ. Ĩhĩ no nginya Ĩĩ, nĩ ũgũtaganĩria ta niĩ rĩ- hiti. Niĩ nĩ ndoraga. Niĩ nĩ ndoraga andũ arĩa tũhanaine. Brazil nĩ tũhanaine. Ĩĩ, aingĩ ao rĩ, rangi ũyũ ti tũtiũranagwo. No ndũĩ andũ aingĩ a Faranja nĩ ahaha kĩrĩa Ĩĩ, nĩ haha West Africa. Nĩ ũndũ wa assimilation. Ĩĩ, nĩ haha nĩ haha kĩanda gĩkĩ kĩa West Africa. Acio nĩ andũ aitũ, nĩkĩo rĩu niĩ ndĩmanyitaga mbaru. Ona aya Athũngũ angĩ, ona acio rĩ. Brazil. Ĩĩ, nĩ kũrĩa kĩanda. America ro kĩanda. Ĩĩ, nĩ ĩrĩa ya andũ airũ. Ĩĩ, rĩu ĩyo rĩ. Kũu Ecuador, kũu guothe. Kũu guothe nginya kũndũ gwĩtagwo Colombia. Ĩĩ, kũu makoma. Ĩĩ, kũu tũtiũranĩte. Haiti kwanja ĩrĩ o kĩanda o kĩu, ona Haiti ĩrĩ o kĩanda o kĩu. Tũkorwo twaranĩte nao. Tũtiũrainwo mũno. Rĩu tũtikorwo by the way ũngĩrora timu yayo rĩ, hakuhĩ ta rĩu mũndũ ta ũrĩa rĩ. Taũ Casemiro. Ĩĩ rĩ, ũngĩmũtara kaũndũ Casemiro nĩ ahana a Trinidad and Tobago. Ĩĩ, Casemiro kĩrĩa ona ekĩte rĩ, tiga haha arokire Ngeretha ararĩa rĩa indo cia kũrĩa cia mĩkebe arerũha rĩ, we gĩkonde gĩake nĩ gĩthiaga rĩmwe gĩgakorwo kĩhana o gitũ. Na nĩ ũngĩmũtara. Ĩĩ, ndũngĩmũtara nĩ wa rũgongo rũu. So ũguo. Rĩu we wĩ Brazil na kĩrĩa, no Brazil kuma ta World Cup 3 rĩ, ndĩkoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũngĩhokia mũhoko mũnene nayo. No rĩu kĩa mũbira rĩ, wa mũbira ndũmenyagĩrwo. Ndũmenyagĩrwo. Tondũ nĩ gũka ta gũka mũgeciria mũtimu ĩno mũkorwo mũrĩ rĩngĩ mũkona mũkabeana rĩtũ mũgakora rĩngĩ nĩyo eka kĩũndũ. Atĩrĩrĩ, no kĩu nĩ ngũkũria off air. Kĩhota gũkorwo gĩgĩtangathwo. Toge mathako. Sawa sawa. Yeah. Ndũna hinya. Nĩ karĩkũ? Oh, nĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana citũ tigatumĩre garĩkondo mana gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya Kenya mũthako wa gonya athaki 7 o mwena nĩyo Kenya Shujaa yonete na kanua maitho mathiĩte ũgeni thutha wa kũremwo kwambata gĩkĩro kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ gĩtagwo division ya mbere na kwĩrwo makindĩrie mũhayo wao thĩinĩ wa division ya kerĩ o nginya mwaka ũngĩ thutha wa USA kũrumia timu ya Fiji na gũkorwo makĩhĩtũka kana makĩhĩtũka timu ya Kenya na point 1 na kũhinga mũkuru wa kwambata thĩinĩ wa ngathĩ thĩinĩ wa mũkondo ũrĩa ũrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja mũthia-inĩ wa kiumia. Imwana ici cia Kevin Wambui kana Wambua irahotire Uruguay na point 26 kwa 7, no ĩndĩ ũhotani ũcio ndũrarĩ mũiganu gwa kũmakinyia hau hangĩ kũrĩa maronire point 16 na kũrĩkia marĩ namba 11, gũkũ timu ya Amerika ĩrahinga timu 10 njega na point 17. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi augĩte timu ĩno nĩ ĩrageririe na njĩra nene mũno makĩria na ararĩ ũmwe arĩa marekinyĩtie nĩgetha mone timu ĩno ĩkĩambata ngathĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Our boys have been well facilitated. They have demonstrated energy, and I know that going forward, we must make it. So once again to Kenyans, we have had a very big team who came to give support to our team. Thank you so much for what you have done. And to His Excellency the President, he has given us all the support that we need for this our team. Na tũgĩthiĩ mbĩtĩka cecegi-inĩ cia FKF Gĩthũngũri Sub-County League, Sugu Mwanĩki kuma mwena wa Nyandũma kũrĩa mwena wa Karatina aranjĩra irahutagio na kamũtĩ nĩ ũrĩa irahiũhĩte na nginyanagia rĩu aranjĩra Career Dreams ĩrarota nginya ĩrũgamĩte mũthenya nĩ gũthama na tũngirio nĩ timu ya Ngenia na ngũru 2-1. Kĩa Njogu ĩrahana gatũbĩa nĩ gũkorwo manyihĩtio biũ nĩ timu ya Ngewa na kũringwo na ngũru 3-0, kahinda karĩa timu ya Mũnjeme marathunĩtwo ta mũbuto wa ngũkũ na ngũru 2-3 nĩ timu ya ya Kigumo guku timu ya Gathiru-ini makiiganana ta magego ma njaũ na timu ya Karatina na kuma ngũri 1-1 kaire karia timu ya Brotherhood iraugaga Kirume Nyambo ni kuhama timu ya Golden Stars na ngũru 4-1. Nake Florentino Perez ni athuritwo ringi gutuika mutongoria wa kirabu kia Real Madrid na uguo arahingura njira ya Jose Mourinho gucoka ta manager wa kirabu kiu kuria muthenya wa umuthi ihinda rĩo rĩothe ahota gukorwo akianirirwo. Perez wa miaka 79 akoretwo ari mutongoria wa kirabu kiu kwa mahinda meri ma miaka 23 na arahotire Enrique Riquelme. Oho kirabu kiu ni kirihite kirabu kia Benfica mwigano wa euro milioni 17.5 nigetha metikirie Mourinho acoke thiini wa kirabu giki kia Real Madrid kuria matongoririe mwaka wa 2010 na agikorwo nao kwa ihinda ria imera 3 makiota gikombe kimwe kia La Liga, makiota gia Copa del Rey, makiota Spanish Super Cup na kuria matwaranaga haha kwa haha na Pep Guardiola hindi wari na kirabu kia Barcelona. Na mundu haru-ini ni bamba moto sana. Njĩtagwo Rafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondu we Kamonde wi muiru ithuĩ na Kamonde othe kahana njahi. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngũbia ta mahinda ma riũa nĩ ĩkoragwo ĩkĩagĩrĩra mũno amu nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩgĩkĩeheria mũndũ na ĩkamũgita kuma na mĩrũri mĩũru ĩrĩa yumanaga na riũa. No rĩrĩ mũrata, ona tũkĩmĩendaga kamũhũra kau ke hau thĩiniĩ no nginya gakahũrwo ũgacoka ũkamĩruta mbuu, na harĩa ĩgũbatara gũikara ĩgĩkũnjagwo rĩ, ndũkareke mũkũnjo ũcio ũkorwo ndũkĩrĩ harĩa wagĩrĩire, nĩ ũgũthũkia ũthaka waku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ũndũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Psycho Motor. Taura ũmwendete ũmwĩre niĩ no ndĩmwendete riboti yaku nĩ ndanyita ĩ gũgĩkĩa nĩ ngamũkinyĩria ĩ ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete ĩ ndĩmwĩre naite nĩ ũmwendete wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma naite inya rĩũĩ wĩũmie wa maitũ wĩũmie ĩ wĩũmie no arĩ gwĩtĩkĩra Maina two bros no ũrendia cuma maithori ndĩraga mawendo-ĩ ngĩyũria hinya ũyũ ũkiuma kũ-ĩ ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete-ĩ ndĩmwĩre ũrĩa ndĩmwendete horera we na ndũkamake ĩ kĩa mũndũ gĩtimwĩtũkaga ĩ no korwo nake nĩ akwendete ĩ no korwo nake nĩ akwendete wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma naite inya rĩũĩ wĩũmie wa maitũ wĩũmie ĩ wĩũmie no arĩ gwĩtĩkĩra ngoro no amenye nĩ anyendete ngoro ĩno yakwa yaiganĩra hũmũke na ndige meciria hũmũke na ndige meciria hũmũka we na wĩiganĩre ĩ na ngoro yaku mĩhorerie ĩ harĩ mwĩhoko harĩ njĩra ĩ harĩ mwĩhoko harĩ njĩra wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma naite inya rĩũĩ wĩũmie wa maitũ wĩũmie ĩ wĩũmie no arĩ gwĩtĩkĩra Lydia wa USA geithia Maina wa Bahati USA wairimũ nĩ mũthaka mũno-ĩ ndirona thekũhurio nĩ ũngĩ hiũka tu ndũkareke anjure-ĩ hiũka tu ndũkareke anjure nyia meciria nĩ gũgũkĩa ĩ ndĩna mwĩhoko nĩ akanjigua ĩ na wendi waku nĩ akahingia ĩ na wendi waku nĩ akahingia wendo nĩ takĩ wendo nĩ takĩ watũma naite inya rĩũĩ wĩũmie wa maitũ wĩũmie ĩ wĩũmie no arĩ gwĩtĩkĩra Sospita Ndele geithia Winnie Kinyenje kuma UK Rua Mova muama avocado Wapidama Mobile Spares Masai Safaris Expedition etagwo 90k kamso rũrũ ĩtagwo wendo nĩ takĩ neno nĩ official video manager yena gakuhĩ rũrũ ĩtagwo wendo nĩ takĩ na kama kawaida thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kona how are you good morning wanyu kũhana atĩa wa matha nĩ kũhehũkire no ũracimatha aitũ naguo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko cirũmie moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga amen, amen. Yes, arĩa me thoko-inĩ marauga gwĩ sawa, arĩa me mĩkawa-inĩ marauga gwĩ sawa no maretũma Arĩa me mĩgũnda maruga gwĩ sawa no maretũma hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka gĩkoragwo gĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra. Njĩtagwo Na Wakaresh niĩ njĩtagwo Kamonde. Na turenda kwamba Monday kama kawaida. Monday kama kawaida. Thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka kama kawaida, twambaga kũrũnga kũrĩa gũtarathiĩ wega. Wega. Na nĩkĩo tũkwamba gwĩka ũguo ithaa-inĩ rĩrĩ. Headmaster wa thĩrĩrĩka etagwo Simon Kamonde. Wega. Haha nĩguo twambe tũrike kũu, twambe tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tũmenye nĩkĩ kũrathiaga na mbere weekend na harĩa harabatara nyahunyo tuwekala. Nĩguo. Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi, tumekuja kuwachapa hata na slippers, hata na nyaunyo. Fimbo ina chapa, fimbo chapa, fimbo ina chapa, fimbo chapa. Nye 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 nye, hatutaki nye nye nye, ukileta nye nye nye, fimbo chapa. Hizo chapa hivi ndio mi utema, kabla wanishike watakuwa washahema. Tuliza boss, acha nyenye. Mande tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũrika ground na kũrũnga mĩtugo. Ũmũthĩ twathiĩ kũ? Ndikwenda tũnyitanĩrie mbara, andũ nĩ misbehavĩte mũno wa karĩndĩ, no ndĩrenda twambe tũndirũra mũthuri ũmwe peke yake, mũthuri ũ misbehavĩte weekend ngima, mũini watigire wũini erĩgĩte kũina rwĩmbo, rĩu nĩ acenjirie, rĩu aingĩrĩte ũteti-inĩ, na ndanaingĩra ũteti-inĩ na handabu, aingĩrĩte ũteti-inĩ na kũnyarara na gĩthũri, na gĩthũri, na maheni, na kũigĩrĩra mbeca ciake kuonania atĩ rĩu nĩcio ciothe, na kũirana. Erĩgĩte hagoka kuga atĩ Uhuru nĩ ekũmũhũrĩire na ekũmwĩra amũhake na mirioni 300. Ũcio tũgĩkira, icio tũgĩki rĩu thaa ici arauga atĩ nĩwe wakĩte kĩama kĩa Wamunyoro na mbeca ciake. DCP. Nĩwe ũheanĩte mbeca? Aya, nĩwe ũgĩakĩte, nĩwe ũkoretwo agĩgĩaka. Na mũndũ arauga acoka rĩu ningĩ araria aratuhũka mũno auga atĩrĩrĩ, So arutaga mbeca ciake mũhuko? Arutaga mbeca ciake mũhuko. Akanengera Gachagua? Ake kĩama. Na mũndũ anengeraga mbeca ciake mũtumia wake, kana agathondeka kĩama gĩake. Bas. Simple. Rĩu arakiuga atĩrĩrĩ, mbeca icio ciothe akoretwo akĩhũthĩra rĩ, nĩ rĩu ningĩ araria raici arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ athire kĩa thirikari-inĩ akĩingatwo nĩ tondũ wa mũhũhũtĩko wake rĩ, Arawĩtire atĩa? Arawĩta rĩrĩ Mũcũngũcũ. Mũcũngũcũ. Arauga mũcũngũcũ wake. Ngai. Arawĩta mũcũngũcũ rĩu. Arauga Rigathĩ wa Gachagua aingatirwo nĩ ũndũ wa mũcũngũcũ. Rĩu amwĩra athiĩ na kũu gĩthaka. Na nĩ akoretwo akĩenda kuonania ũrĩa ena ũhoti mũingĩ na mbeca nyingĩ. Araugire tũtige opusi. Tũtige opusi. Hataki kazi ya takataka na ndekwenda ũrimũ wa andũ. Nĩguo araugire. Na nĩ mũini. Rĩu acokete akaingĩra ũteti-inĩ. Na ũteti-inĩ ndarareka tũhuhie. Kĩndũ kĩa mbere itanakũhũra ngwĩre atĩrĩrĩ we mũthuri ũyũ. Waiga, oh sorry. Etagwo Waiganjo. Ya gwĩtigĩra. Wakona guoya angĩkorwo nĩ ũrenda. No thana ũnengererie nyahunyo ĩrĩa ĩikarage haha. Reke tũmwĩte wa Maganjo. Rĩu rĩ, akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena mbeca nyingĩ rĩ, nyingĩ icio twĩrĩte nyingĩ ũguo biũ, igĩtũma nginya ũrege ingĩ mirioni 300 rĩ, ĩ nĩ ũrĩa ciaku ciĩ nyingĩ. No nĩ ũbataire kwambĩrĩria kĩama gĩaku Maganjo. Ũgĩte onokorwo no Maganjo, kana ũkĩhe rĩtwa rĩngĩ. Ũtigane na ciama iria ndũgamu, na ũtige kũruma andũ. Ũtige gũtuonia atĩ wĩna mbia nyingĩ, kwĩna andũ mena mbeca nyingĩ Na na matiraria. Ta rĩu Uhuru nĩ ũiguaga akĩaria Aca. gũkũ. Ona Gachagua to mũthĩni, na ndatindaga agĩtwĩra atĩ ena mbia. Ona ti ndarĩtwo ũtukũ anengerwo mbeca. No ona anetwo na arega ndokire kwĩra andũ. Rĩu we ndakuonire nginya ndege igũrũ ũgĩka Mwĩre campaign. nyamaza. Nyamaza. Ararũgama ndege igũrũ. Atĩ nĩ campaign areka. Akarũgama ndege igũrũ. Totoro. Totore, totore. Rĩu ũka haha mũthuri ũyũ. Kuja hapa. Enda ũke haha. Na ũke haha. Na ndũgekĩre Ka. mũbuto wa jeans. Ũke Na haha tienda kĩhonoko. Haha ti ũhoro wa kĩhonoko. Haha tirĩ ũhoro wa kĩhonoko. Ine atirenda gũkũithia rwĩmbo. Gũtirĩ ũhoro wa Ngai mahinda mothe haha. Haha nĩ ndũtige kũina. Ũrauga ũthakĩrwo rwĩmbo nĩkĩ? Gũtirĩ kũingĩra na rwĩmbo haha atĩ Ngai mahinda mothe. Ũroka ũka haha nĩ mũkunyanĩri mahinda mothe. Mũkunyanĩri mahinda mothe. Na mũndũ wa gũtũtũrĩka mahinda mothe. Atĩ araingĩra na rwĩmbo. Atirĩ. Ũyũ, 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 Ona nĩ aingĩre ũyũ, naruo. ũyũ. Agĩkinya haha Ingĩra ngire. na rwĩmbo. Ũraingĩra ũraingĩra haha na ũkire. Ĩĩ, nĩakire. Nĩakire. Ndũkire. Tumia. Gũtirĩ. Rĩu we nĩwe ũraria handũ ha igũrũ. Ndũkĩreke nĩakire. Ndikwenda ndiatiga gũtũinĩra rĩu ndaratambũra wĩini ũcio onake ndamwe thaa ici ndaretwo mũini na ndona tona kawĩra handũ nĩ oke haha kairathiĩ wĩra Ĩ, tondũ ndona tona kawĩra handũ rĩ Twareinithia nĩkĩ? wabici nene Tonya haturia nginya maru haha. ndũtiga kũturia maru ndũkĩra ũkenyita metha nyita ha metha Ũithĩrie cia. ndũtige kũina ndũtige kũina Ne. Ĩ. Wewe. ndũkire rĩu okire ũnyite metha gũtirĩ Araina andũ rĩu. ndũtige kũina ũkire ki rĩu nĩ wacenjirie ti ũrĩa twakũĩ rĩu icio wambe ũtige kando twambe tũgũcokie kĩhonoko-inĩ Rekereria. Tũmarĩkũ. Nĩ maku gũtirĩ nĩ maku moru rĩu ma ngai rĩu nĩ ithuĩ maragegia rwĩmbo rũu nĩ ithuĩ maragegia we nĩ ndũramakio nginya nĩ ma ngai tondũ mĩario ĩrĩa ũraria gũkũ no gũtũrĩka kũhũhũtũka na kwarĩria andũ ũru na gũtuonia ũrĩa wĩna mbeca nyita haha shika hapa nyita ndũnyite ndũnyite inama ndũtige ndũnyite metha ndũkire nĩkĩo ũrauga ngai mahinda mothe nĩ maheni mahinda mothe na kũiganĩra iganyo mahinda mothe na mwĩonanio mahinda mothe na kwambia kuga atĩ we wĩ gĩtonga mahinda mothe ũtanathiĩ wĩra ũcio ndaigua ta weterwo ũthiĩ ũkĩmenyaga wewe mũkunyanĩri gũtikwenda gũthiĩ gũtinda haha ũkĩarĩrĩria maũndũ matakũkoniĩ ũkĩambagĩrĩria kũhũra arĩa angĩ wauma kĩama-inĩ ĩtarĩ ũthiĩ ũthiĩ ũgagĩtiga ũguo wagĩkorire tondũ wanyitĩtwo ũgeni na moko merĩ tiga gũkorwo hana huko tiga kũrĩra thĩ tiga kũrĩra thĩ ũgĩtaganagĩria tikĩo ũrarũgamĩte nakĩo wagwa nĩo makũgũithia ndũkire ndũtige nĩkĩo ũrarĩra ũguo ndũra tũtige kũrĩra ndũtumie ndauga ũkire ndũkire ndikwenda mĩtugo ĩyo ũrarĩgamba ndũkire wauma kĩama-inĩ rĩ ndũkire ĩ ndũkire ndauga ũkire we ndũkire ndũkire ndĩkũmũhũra ũyũ ũkira no ndũnyite metha ndũnyite metha irĩkĩtie nawe na kĩndũ kĩa mbere wauma kĩama-inĩ rĩ ndauga ũkire ũkire ki ũkire ki wauma kĩama-inĩ wauma ndũkire ũthikĩrĩrie ndũkire ũthikĩrĩrie ndauga wauma kĩama-inĩ ũgatiga kĩama kĩu ũrĩa wagĩkora tondũ ti kĩama kĩragũthura nĩ mũingĩ wa na gũkũ kwanyu Nyandarũa wagwa maga gũcagũra ũtige gũcambia kĩama na andũ arĩa makorire kĩa wakorire kĩama-inĩ tondũ wakorire kĩama kĩrũgamu ndũkire wakorire kĩama kĩrũgamu wetire mbeca ciaku wetirio ningĩ no kinya ũngĩagũrire tigiti tondũ matigiti nĩ kũgũrwo magũragwo ti kũheanwo tũhũ nĩwanyita ũguo no kinya wĩyandĩkithie kana nĩ cigana ũcokerio ndũnyite metha ndũnyite metha na ndikanakuone ũteti-inĩ rĩngĩ ũcoke wĩini-inĩ ndũkire njigua njigua warĩtie no cio ũraria gĩthũngũ no ũraria gĩthũngũ ũkire ki ngũigua ũteti-inĩ rĩngĩ Atĩ athakaga golf. Nĩ athiĩ agathake golf na kũu golf golf ndũkinyĩtie golf we kwanja ũkire ki golf nĩ cia mũcina golf nĩ cia Jeff Koinange we ndũbatiĩ kũigua golf nĩ cirĩ andũ mena mĩtugo matirumanaga golf nĩ cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na gũtũcautĩra atige na gũtũcautĩra atige arie kahora ndagatwarĩrĩre ũkire na ũkire ũthiĩ ũkire na ume Toka. ngũigua ũteti-inĩ rĩngĩ Nũ Ũthiĩ ũyũ? ndaigua nĩona kawĩra na haha Nĩ athiĩ akaũrute na kũu atũhe thayũ. nĩ ahe andũ thayũ atigane na ithuĩ ĩĩ ona ndirĩkanĩtie nao nĩ ndĩracoka haha ndokire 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 mũthuri ũyũ mũthuri ũkira mũthuri ũkira mũthuri ndũinũke nĩkĩo ũrameria mata mũthuri ndũinũke ndwehere haha nĩ niĩ ũrang'athĩria nĩ niĩ ũrang'athĩria njoe nyahunyo rĩngĩ Reke nguongerere igĩrĩ nĩgetha ũhote Ũingate na rĩngĩ. nyahunyu. Oya ndũiname inama ũthiĩ na ũthiĩ na ndigakuone gũkũ rĩngĩ ikakuone gũkũ rĩngĩ ndũkire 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 ki mũthuri ndũinũke ndũinũke na ndigakũigua gũkũ rĩngĩ ndigakũigua gũkũ rĩngĩ ndigakũigua gũkũ ndigakũigua gũkũ rĩngĩ ũtũhe thayũ Ĩĩ. nĩ ũcio raki kohoke na ciana ndũkire ki kira ndũtumia nĩkĩ ndirakuohe ũkire ki ndũkire kawaitwo nĩkĩ nĩkĩ wameria waitwo ndũkire ona waina na saprano ta ndauga ũkire ona wetua mwana no kinya ngũhũre ndũkire njigue rĩngĩ Toka kabisa. twende wewe uma ndiganakuona gũkũ rĩngĩ ũthiĩ na tũtigakuone Toka kabisa. chapa Nũ ũyũ? tũtikwenda mũhũtĩko Arawĩtire mũtũ. Mũcũngũco mũcũngũco nĩ ndũ kwanja nĩ ndũ ĩyo arera andũ Wendia mĩgũnda. Atĩ twĩna mĩcũngũcũ. Kana Wendia mĩgũnda ũine. na wĩine. Kana akorwo nĩ ũrathiĩ ũthiĩ na thayũ. Ĩni. Tegũtanga andũ. We nĩwe wĩna mũcũngũcũ ũcio. Cha maneno yako. Andũ mena mũcũngũcũ nĩkĩ? Cha maneno yako. Ah. Tie biũ. Tũthiĩ. Cheka manani. Tũthiĩ. Wĩna mũcũngũcũ. Unacheka na nani? Hatucheki na This wewe. time hatucheki na nyinyi. Tumekuja kuwachapa. Chapa. Hata na slippers, hata na nyaunyo. Nyaunyo. Fimbo ina chapa. Chapa yeye. Fimbo chapa. Fimbo ina chapa. Yeah. Fimbo chapa. Nye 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 nye. Ama. Hatutaki nye nye nye. Ukileta nye nye nye. Fimbo chapa. Chapa. Wewe. Chapa. Hapana. Karĩ atĩa we? Eh. Karĩ atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ atuĩke atĩ haha arĩũkaga gũtũruma. Ĩĩ. Arokire ũteti-inĩ mũthenya ũngĩ. Nginya ũgĩtwĩraga ndũkwenda ũpuci. Ĩĩ, atĩ ndekwenda upuci. We. Rĩu mbia icio rĩ, he mũndũ wa gwĩtiria mũhuko. Ta ithĩria ici Cia gũtwara- waiganjo wewe. Ici nĩcio Ithĩria ici. We. Wewe. Ona no wĩine ũkĩhũragwo we. Wĩine. Wĩine. Aya wĩine ina ina. Wĩine. Wĩra waku nĩ kũina. Ũkire ki. Na ũherere Ngai we. Ndakwamba kũina ũmũthĩ. Tige nake, tiga nake. Ona ndaririkana mawĩko ma Ngai nĩmamũgegagia. Matigire kũmũgegia. Amerorera agathiĩ. Mũhenanie mahinda mothe. Mũhenania mahinda mothe, mũtuhũki mahinda mothe. Mũkunyanĩri mahinda. Mwĩonania mahinda mothe, makunye mũkunyanĩri mahinda mothe. No, ii, mbia, kwanja mbeca. Ah. Gathakaga ngobu mahinda mothe. Kwĩonania mahinda mothe, mũkunyanĩri mahinda mothe. Hĩ, andũ magũgũcagũra karĩ wa mũnyoro waregire gũgũcagũra. Ũmenye ira rĩ, ambe ngũhe ũhoro rĩ. Mũthenya wa ira rĩ, ndarakĩrĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho ngorika. Ĩĩ, nĩ ndĩramuonire. Na andũ maretwo, Ehe. na aragĩtwarwo nĩ amwangi wa kĩũnjũ rĩ, aratwarwo nĩ acio angĩ a mwena ũcio. Ndiramenya nĩ ha marahĩtanĩria na andũ a ngorika, Ehe. na andũ a karaũ. Ehe. Ũtukũ makugaga one time, othe. Aya, Ĩni. Eh, Ĩni. ndinona makiuga. Ukuona usiku. Aca ndinona. Ndĩraigua maraheagwo merĩ ma 50 na anga marereirwo nyinga ingĩ. Oh. Eh. Ĩ, ndangĩgĩtwĩra ndangĩrega mirioni 300 acoke nani akĩhe 200 ma 50. Ũrega ũrega mirioni 300 ũcoke ũke haha ũke kũnengera ciringi 250 shillings. Kũu nĩ kũnyarara. Wewe niĩ warega 300 no kinyi niĩ ũndehere mbeca ciragweteka tondũ ũkĩrĩ nacio. Ĩ, ndũngĩrega matatũ ũcoke ndũkanatie andũ 300 ũkorwo ũcoke ũhe andũ 250. 250 cingĩgũra kĩ mũthuri ũyũ? 250 cingĩgũra kĩ? Wa warega 300 ũcoke ũnengere andũ 250. Ciringi 250 nĩ ndũ mũthuri ũyũ. Ũkamanengera 10,000 we ũrauga wĩ mũtongu. Tiga ona tũtioyaga ona ciara iria tũtioyaga 250. Cia Kĩu nĩ kĩaingĩra, kĩu kĩu nĩ kĩaringĩra. kĩega, kĩu nĩ kĩega, kĩa gũthaha iga igũrũ. Mwĩre atige kwĩnyita, mwĩre atige kwĩnyita. Ndatiga kũnyita. Ndwaria moko, twara moko mbere. Ĩni. Inama. Yes. Ware ũkanengeraga andũ mbeca iragweteka ti kũmanengera 250. 250 no gũthiĩ tũgũcokera o ũrĩa tũkũregete kuga. O ũrĩa ũgũtwĩrĩte tũtikauge nĩguo ũkuga 250. 250 ti cia ũtũkirie. Ndokire. Ndũgokire mũthuri ũyũ. Ndokire, ndũkire. Ndũkire ki, ndũkire ki. No ũkanengera andũ angĩkorwo nĩ akũnengerwo ciringi 200 ma 50 250 ithuĩ tũneagwo 10,000 10,000 aya kĩa mũico ũigue rĩngĩ no ũkanengera na 250 Thayũ, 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 thayũ. 250 Thayũ. nĩkĩo ũtekũnjĩrĩte Thayũ, aca macori thayũ. 250 Ĩ nyatuo nĩ gwatuĩka hena wĩra wonekana ndigwĩciria ndiũĩ kana- arenda wĩra nena mbia ndiũĩ kana ũrakĩrĩhwo Karerĩhwo atĩa? wathondekwo nĩ ũndũ wa kwaria menya arakĩaria wega mũno nginya ĩ marona. mwena kũringana na mwena ũrĩa arathiĩ marona. Heka na rĩu aratuĩka arĩtaraga mũnene Ĩ mona nĩ araria wega mũno nĩ mamũhe wĩra arĩtaraga mũnene Ĩ maũndũ megiĩ development rĩ nĩwe wĩ mwena ũcio ndagatũtange Ĩ, maũndũ megiĩ development na ũthii wa na mbere rĩ reke tuge Haya, nĩwe waheo ũcio? President William Ruto has appointed gospel artist Paul Waiganjo as his new advisor on development affairs. Waiganjo, who had eyed the Olkalou MP seat in the upcoming by-elections, joined UDA after losing in the DCP nominations. Ithe ndaugire So mawĩra makoragwo kuo. Eh, mawĩra Yes. mekuo nĩ aruti kũrabatara ũtuo Yes. na wĩra mawĩra nĩ maingĩ Yes. Fact is, wĩra ũyũ rĩ, na ti wĩra mũnini eh? aca nĩ wĩra mũnene mũno Exactly. nĩ wĩra mũnene mũno Yes. Ta nĩ ũrĩkũ Wĩra ũyũ rĩ, I want to tell you something. Mawĩra mekuo. Nĩ mũtuũki gũtarĩ. Nĩ mũndũ wa gũcinwo na gũtarĩ. Nĩ mũndũ ũcio ũraikara kĩng'ang'a-inĩ akera andũ matikwenda opus. Ũcio nĩwe ũraga. Ũcio, na No nĩwe ũrandĩkwo. angĩonekana rĩ, ta rĩu mũndũ wĩtagwo Paul Waiganjo has been appointed by the president as his new advisor on development affairs. Nĩ wakũmũtara maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. So wĩra ũyũ ũrarĩ ho ũrarĩ ho ũrarĩ pending. ũretereire mũndũ ũrĩa ũgũtuũka kana mũndũ ũrĩa ũgũthama na ũrĩa ũkũrumana na ũrĩa ũgũthama kĩama DCP. Aheo Aheo wĩra ũyũ. one wĩra that is how good our government no is. There is work. Andũ nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagia tukiuga gũtirĩ na wĩra By the way, nawe thirikari. ũngiumĩra ũmũthĩ wambĩrĩrie gũtuũka ũkĩruma ũkĩruma Gachagua rĩ No. na ũrume Mawĩra opposition rĩ mekuo. ũngĩrara wĩ wĩra. He is advisor wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Ũcio ũtakĩrĩ wĩra mũnini. Development affairs. Na nĩ mũini wetwo. Yani. Mũini. We mawĩra mekuo, congratulations. Na no he ũndũ ndĩrauga wa Karĩndĩ na ndiũĩ idea ĩyo ĩkũhana atĩa. Niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, to kwĩna kĩng'ũki kĩa Ebola na nĩ thireti mabũrũri-inĩ, niĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ, mũndũ gũtegũthutũkanio, waumagara ũthiĩ na nja wa bũrũri, eh? Wacoka thikũ 21 quarantine, tondũ ũngĩgĩthiĩ na kũu tũrehere mũrimũ na tua ciaku wakarĩndĩ ndũngĩtuĩka atĩ woe ndege o wiki maita merĩ, By the way, o wiki maita merĩ, in o fact, wiki maita reke merĩ. ngwĩre, nĩ wona kuma tarĩki 17 rĩu ĩno nĩ different. Nĩ twamba twarĩkia na mawĩra ma thirikari macio mekuo, macio twĩtĩkanĩrie. Mawĩra mekuo. Yes, wauga woni waku nĩ atĩ Niĩ woni wakwa nĩ rĩrĩ, wakarĩndĩ na ndĩreciririe ũhoro ũcio hwaĩ wega. Mũndũ athiĩ na kũu niĩ tondũ niĩ to mũndũ nĩ mũndũ na mũrimũ ndũtambũraga atĩ nũ kana nũ, na no ũthiĩ na kũu ũtũrehere mũrimũ bũrũri-inĩ ũrĩkũ, na tondũ mũndũ ndarĩ akindĩria rĩ, no kumagara ona kwĩna mĩrimũ rĩ. Acoka rĩ, acoka thikũ 21 quarantine. Ta rĩu rĩ, tondũ waria ũhoro ũcio rĩ, nĩ wona mũtongoria wa bũrũri kuma May 17 nginya May 19 rĩ, arĩ bũrũri wa Azerbaijan. Kũu nĩkũ? Kuma 19 nginya 20 May rĩ, arĩ Kazakhstan. Kuma Juni 3 nginya 5 ararĩ South Africa. Mũthenya wa ira ningĩ ndĩrawamuonire nĩ ombũka. Rĩu nĩ athiĩ Athire Belgium. kũ? Belgium. Belgium. Nginya tarĩki 10, kuma 10 nginya 15 rĩ, mũtongoria witũ wa bũrũri rĩ, e kũndũ gwĩtagwo Finland. Kuma 15 Juni nginya 17 agakorwo France. Na no ndege iria nderi ndonaga ciĩna nginya andũ a macaji, no ndege iria cina nginya hiki gwatuĩkaga ciĩna hiki rĩu mũtongoria witũ, ndiũĩ kana nĩ thabarĩ akĩendete. Niĩ ona niĩ ndirarega, ona nĩ athiĩ, niĩ ndirarega tondũ ona hatirĩ mbeca aranjĩtia. Arahũthĩra citũ, reke ahũthĩre, nĩ twamenyerire ahũthĩre, no rĩrĩ cihũthĩre tũikare na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũndũ acoka gũkũ quarantine 21 days, ĩ tondũ rĩ kaĩ mũrimũ ũracagũra. Aca, anybody can be ĩni na infected. angĩkorwo kũngĩũka ũguo mũndũ arĩa maroka nĩ mararorwo matikaũrehe rĩ, onake acoka tondũ aragĩthire kũ interact na andũ na tũtiramenya na kũu kana mũrimũ wĩkũ wĩkuo. Angĩkorwo Uganda Uganda ũngiuma na kũu nja wa bũrũri wa Uganda woka ũgakorwo wĩ quarantine thikũ 21. No nĩendete gũcera we, nĩonekana ũguo. Werĩ Gũcera no nĩ rĩrĩ rĩ. wakarĩ ndũngĩkorwo wĩna mbia ciene handũ ũroya na ndũrorio rĩ, ndũngĩaga gũthiĩ onawe. Nĩ ũgũcera Ngai nĩ ũgũkorwo ũkorwo nĩwe wĩ gĩbeti-inĩ mweri mũgima, tondũ nĩ kuma May 17 nginya June 17, that's a full month. Ona thikũ iria ciĩ gũkũ araikara gũkũ ĩkĩrĩ nini mũno. No oe hinya tondũ icio gũkũ rĩ, akoragwo akĩũrũra rĩu gũkũ internally. No ti matatũ nyamũ ĩrĩa ĩ mwĩnjoyo harĩa ti horo na kwĩrutĩra kana hinya ĩno ya kũmbũka. No mũndũ athiĩ na nja wa bũrũri acoka quarantine. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi. Amũkĩra ngeithi kuma o kũrĩa guothe nduĩkanĩtie. Matũũra-inĩ. Ndageithĩka mũno. Nĩguo ni. Ĩ to ngeithi nĩ njega. Ĩĩ. Andũ aya nĩo matũthikagĩrĩria. Na cionanagia rĩ. Ũrũmwe. Aya, akĩrĩ nĩguo. Kũiguana na kwenda. Ona ikare, Tabarĩra. ona rĩrĩa mũndũ egũkũgeithia rĩ. Aratagĩrĩria kana athagĩrĩria thayũ. Thayũ ma. Ndiakena ndiakinya. Nĩ weka wega ĩ. Na ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Ĩĩ. Niĩ no heangĩtwo ngeithi. Nĩguo. No cia baba ndigĩtigaga na thutha. Ĩĩ. Na maitũ Mbethi. Nĩguo. Ĩ na baba Ngũgĩ wa Kang'ethe. Nĩguo. Acio rĩ. Manjĩraga ndakuona. Ĩĩ. Ngaririkana maitũ wa Ngarĩ akĩrĩ oho. Nĩguo ni. Ĩĩ. Rĩu rĩ. Arĩ oho maitũ. Niĩ na ĩ maitũ arĩ oho. Ĩĩ. Harĩa handũ hegwĩtwo Ndimũ Farm. Nĩ ahorere thayũ mama. Ĩĩ. Ũka. Na niĩ ndikĩrĩ na ũru. Na ndĩrarora ngona atĩrĩrĩ. Nĩ tũbatiĩ gũikara tũgĩtematemaga ĩ. Twĩrane atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ twĩrĩ twanaria. Twĩrane atĩrĩrĩ. Tũtirĩ na mbara kana kĩhĩtahĩtano kĩa mũndũ ũramenya kĩrĩra. Ĩhĩ tũtirĩ. Nyambe njokie. Tondũ rĩu Benjamin rĩ. Kĩrĩra gĩtanagĩũka ũmũthĩ. Na gĩtũire gũkũ. Na kũmenya gwaku rĩ. Toguo gũgĩkorwo gũkĩiguo nĩ andũ. Na ũngĩgakora ngwĩraga kaingĩ atĩrĩrĩ. Mũruithia ihĩa rĩ ũkĩhĩi. Ũguo nĩ kũruithia ruithirie amenye kũruithia. Nĩguo na ndikĩiguaga mbuku-inĩ he mũndũ warua na nyaigĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩyo ndiĩ kana nĩ Ibrahim. Ndiũĩ no tũrigwo nĩ awandaro. Nĩ mũturi ndungata. Kana o karwĩmbo. Reverend. Ĩĩ. No matwĩre nĩ waruire na nyaigĩ. No tũiguaga gĩkũ waruire na nyuranyura. Ĩĩ. To mũkĩruka kĩa mahiga. Toguo. Nyuranyura nĩ ndũĩ nĩ twenyũ twa twa njata iria ciagwaga tene. Ĩĩ rĩu igagĩtũra. Na ndiona tũiga tu ũmũthĩ Benjamin. Tũnyamũ twahendahendagia twĩ ihĩĩ mũgũnda. To ta mũcũru yagwĩte 1946. Rĩu no ndona tarĩ matigari meyo. No ũmũthĩ ndionaga ndikana nĩ kemiko kana nĩ kĩguũ gĩakuire. Ona ngĩrora thĩinĩ wa history rĩ nĩ nyonete indo ciumĩte na kũu ndũĩ ithuĩ twaragio wa harĩa tuonaga matu na matu me kũraya matu mathiaga maitho namo Ngai anga nĩ mangĩ magucagia ĩ makamarehe o haha ona nĩ hinya tu wa maitho maku nginyaga hau nĩ kũndũ kũraihu nĩ gũthiagu tondũ andũ arĩa ta rĩu andũ arĩa marathiaga na gũkũ kwa mweri rĩ na arĩa mathire 68 na 72 Neil Armstrong ĩone githĩ nĩ ũkũmamenya ngwĩra ngũgĩ nĩathomithĩtie ngũgĩ ciaku itiorire rĩu nĩ kũrĩ angĩ mekĩrĩgĩte Ndiarĩire mandathi ĩ nao mathiĩ rĩ nĩ kũndũ kũraya marathiĩ magathiĩ na nyamũ ĩyo yao ĩthiaga thimindi nena nene ti igũrũ rĩa ũguo na marathiĩ ndukũ ta inya ithano nyamũ ĩyo nĩ ĩthiaga nĩ ĩthiaga ĩgĩthiraga magĩgakinya o ũrĩa ĩrathiĩ rĩu rĩ tũgakĩrana atĩrĩrĩ ngwenda gũkwĩra hau atĩ indo icio ciacoka kũgwa rĩ kumana na kũu tũtamenyaga rĩ ciatũkora gũkũ rĩ andũ arĩa mohĩgire science nĩ mathiaga kũrora nĩ mahiga ma mũthemba ũrĩkũ tondũ kũrĩ manyamũ mamwe nawe ũngĩthiĩ kwĩgwatĩrĩra ĩ we makwambũre matiũĩ mwĩrĩ ũyũ tũikaraga naguo gũkũ moĩ ũndũ ũngĩ ũtuĩke kũhutia tu ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ takira nĩguo ndĩ mũhahi ndũkanahutie wa kũhutahutia ndũkanahutie rĩu rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ kĩrĩra gĩkĩ na nĩ tũcokagĩra atĩ tũtiĩ haha nĩ ũndũ wa nĩ kũmenya gĩkũyũ twĩ haha nĩ tondũ wa mweke na kwarĩ angĩ mbere itũ na nĩ gũgũcoka kũgĩa angĩ thutha witũ ona tũtegũgĩtũra yabana gwĩraga Bruce wa Karia marĩ kuonaga ithuma thĩ ĩno ndĩtũragwo na hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ tũtiarĩ ihĩĩ tũtiarĩ athuri gaithuma akĩmume na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia wa Mũgĩa mũthuri twendete mũno na akome thayũ akĩrĩ guo na tũkĩgweta bamĩrĩ ĩyo tũtikorwo na mbara mũthuri ũcio na akome thayũ na arutire wĩra wake gaithuma na arutire wĩra waku na mũndũ ũgwĩtwo Bruce wa Karia rĩu ũmũthĩ nĩ Kanyonga nĩguo ũmũthĩ nĩ Makungu guka Inoro nĩguo wa Gatungo nĩguo Gĩkurumu wa Nyambura na Gĩtaũ na Gĩtaũ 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 mũithiegeni wa kũrĩa wa kũrĩa kũrĩa Kĩamũmbi kana ũrĩkũ ndika nĩwe ũcio ngwĩcia nĩwe ũcio Gĩtaũ he ũngĩ nĩ ingĩ athuri akĩrĩra na tũtaragweta ti gũkũmena na ti gũkũraria ĩyo na ndagĩtarĩ Njoka ĩyo na Wacira wa Kĩboi Mathuri aingĩ njoka ndagĩtarĩ mũtwete kĩrĩra kĩa mĩtĩ nĩ oĩ mũno maũndũ macio mothe mayaho nĩ ũndũ wa ũtungata na ũgĩ na ũtaũku na nĩguo gũka angĩ moĩ gũtũkĩra Akĩrĩ to nĩguo. kĩrĩra nĩ ũgĩ wa gũkunũka gũkunũrwo gũkunũka gũkunũrwo na kĩmenyi ũmwe ndatũraga Benjamin ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩ ndĩ kamũchabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Nice Choice Animal Feeds ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigĩria nĩ kwagĩra. Teresia uyere ngoro eno yakwa uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Giki kiondo kiuru kiondo kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiwendo kiwendo kia ngoma giki kiondo kiuru kiondo kiondo kia ngoma giki kiwendo kiuru kiwendo kiwendo kia ngoma. Teresia uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tũgeithanie. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma. Teresia uyere meciria makwa uikarage namo ndige gũgwĩciragia. Teresia uyere mũgambo wakwa uikarage naguo ndigage gũkũinĩra. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. Teresia uyere thimũ ĩno yakwa uikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre. Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gũkuonaga. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ Wĩtagwo Tony Young, rũrũ rwĩtagwo Terrace here. Good morning. Gĩthaa gĩkĩ gĩa kerĩ nĩkĩo kĩu gĩkĩinĩkĩrĩra. Kĩũndũ kĩũru, kĩũndũ kĩũndũ kĩa ngoma. Gĩkĩ kĩwendo kĩũru. Kũrĩa gwa 22989 nakuo mwena ũcio mũthikĩrĩria kwĩna andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ gĩtao wa Tarbo Duta Mũkũrinũ, asante sana. Mũndũ wĩtagwo na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, by the way, Kamonde, cukuru nyingĩ mũno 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 nĩ metĩtwo magĩre ciana ciao. Kaĩ kũikarĩte atĩa? Rĩu nderwo nĩ gĩtao wa Tarbo, cukuru wa Tarbo Girls nĩ wahingwo. Haiya. Na arutwo kana aciari nĩ merwo magĩre ciana ciao. Nĩ nyonete macukuru maingĩ mũno, in their hundreds, merĩtwo ciana igĩrwo. Na niĩ ndĩreciria rĩu na mwĩcirĩrie wakwa rĩ, maũndũ maya ma cukuru nĩ makinyire handũ matuĩka rĩu nĩ ma go out of hand. Maũndũ ma cukuru. Ĩ, ciana kũgoma, Ngũrie ciana kĩũria. gwĩka ngero macio mothe. Ngũrie kĩũria na ndirĩ na ũru. Yes please, Joy, I mean, ngwenda gwĩta Joy. Yes please, Kamode, yes. Rĩu rĩ, ũhoro wa cukuru rĩ, nĩ ũhoro national? Yes, it's very national. He mũndũ warĩtie ũhoro ũcio mũnene ta mũtongoria wa bũrũri nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa cukuru? Aca, aca, mũtongoria wa bũrũri ndagwetete ũhoro wa macukuru. Rĩa mũico ndonete minister wa maũndũ ma gĩthomo akĩaria, twarĩ cukuru-inĩ wa Utumishi Girls. O hĩndĩ ĩrĩa O hĩndĩ ĩyo, eh. Kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo minister wa ũgitĩri nake ngĩmuona akĩaria ũhoro wa macukuru na mĩgomo ĩyo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere macukuru-inĩ maitũ, ndamuonete akĩaria ũhoro wa macukuru hĩndĩ ĩyo ya Utumishi Girls. Okay, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ national, tondũ gũtirĩ kũndũ cukuru itaragoma. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kĩheho kĩu, Kĩheho kĩguoya kĩu. kĩu kĩ macukuru-inĩ maitũ, kuma Murang'a, gũkũ Nairobi, gũthiĩ Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Mombatha, nginya na kũrĩa thĩinĩ mũno, maũndũ macio ma cukuru nĩ marathiĩ na Tondũ mbere. nĩ ciana citũ rĩ, president ndabataire gũkorwo arũgamĩte No, by akarĩrĩria now, maũndũ mau? by now the president nĩ agĩrĩirwo gũkorwo aheanĩte mwerekera, because it is a very big national issue. Imagine ciana itirathoma rĩu. Kuma he president rĩ, tũthiĩ he minister ũrĩa wĩhokeirwo gĩthomo gitũ, onake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aheanĩte mwerekera kana guideline, ona akorwo akuga atĩrĩrĩ, arutwo aya rĩ, tondũ cukuru ũmwe ũngĩka ũũ, aya angĩ nĩ gũkobia makobagia, aya angĩ magakobia aya angĩ, so othe rĩ, ũgakora mareciria ũndũ the same, Ũndũ the na same. maumĩrĩra makoragwo me the same. So minister wa gĩthomo up to now nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aheanĩte guideline, akauga atĩrĩrĩ, because of the unrest that is going on in our secondary schools, this is the direction that the Ministry of Education is going to take. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ wa karĩndĩ ũmũthĩ Utumishi ĩkahĩa, ĩkahingwo. Na hena ĩngĩ ndĩronire na gũkũ bado, I think nĩ hwaĩ waira, ndona ciana igĩtwarwo thibitarĩ. Huku hakuna maafa, but kwĩna injuries hapa na pale. Ithe nduona rĩu gũbatiĩ atĩrĩrĩ, president advise minister ũcio wa maũndũ ma cukuru. President era advice minister nĩkĩ na acagũrire mũndũ wĩna igĩrĩrĩki? Ũcio ndarĩ. That is the problem now. Nĩ ta rĩrĩ, ta rĩu ũyũ waheo kawĩra rĩ, we nĩũrona tarĩ gũgathomera agathomeire? Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ciũria ingĩ. Mũndũ he handũ hetanagwo nĩ ũndũ wa Tondũ connection. rĩrĩ, He handũ hetanagwo nĩ connection, ti gĩthomo. Ndũngĩ appoint mũndũ arute wĩra, ũcoke ũmũ advice tondũ Rĩu- wamũ appoint tondũ rĩrĩ ena ũhoti ũcio. Mwĩtĩkĩria mu advice tondũ nĩoĩ ndoĩ. Rĩu rĩ, ekwa mũ advice ma Ndĩkĩmũhũrĩre thimũ, tondũ rĩrĩ wa karĩndĩ, cukuru okorwo nĩ irahingwo, tũtirakĩrega ĩ. Tiwe ũkocete maũndũ mau ma gũcina, ti president, ona ti minister, ona tio. No rĩrĩ, thĩna nĩ ũkire, ndũkĩrũgame kamero-inĩ uge atĩrĩrĩ, cukuru ciothe cia secondary rĩ, nĩ ciahingwo mweri ũmwe, na Ona cikĩhingwo kana ciothe o ona rĩmwe. Kana wiki 2. Ĩ, cihingwo ciothe, tũcoke tuge cikaresume mũthenya mũna. No rĩu rĩ, wiki ĩno tũkahinga ĩno, wiki ĩno ĩngĩ tũkahinga ĩno ĩngĩ. Hau ndona Moi school, Moi High School Mbirũrĩ, ĩyo nĩ ya Embu, nĩ merwo ciana igĩrwo. Nĩ ndona ĩngĩ yana gũkũ Kamahũha, onao nĩ merwo ciana igĩrwo. Nĩ ndona ĩngĩ ĩretwo anga Kamĩrĩthũ, kitu kama iyo, ciana igĩrwo. Yani o handũ o handũ nĩ ciana igĩrwo, igĩrwo, igĩrwo. Tũremetwo gũcobu maũndũ maitũ, no quarantine ya Ebola tũraka. Ndĩrona cukuru wetagwo Gathiro-inĩ Athũngũ Boys, moke. kũu nginya nĩ maracinaga noguo mainũke. Why do we have to wait maũndũ maya moru mahanĩke, tũthiĩ hathara ya gwaka rĩngĩ? while no tũ release ciana Ehe. before maũndũ makulĩte down Ĩĩ. rĩ tũmenye tũgũcoka cukuru atĩa no ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtarana Akirĩte ki. ndĩronaga PS wa education wĩtagwo Bitok Ĩĩ. mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũheana guideline ta PS Arauga atĩa? araheana guidelines mine unajua hawa watoto wetu Watoto, ciana cia thikũ ici rĩ nĩ ta kwenda gũtuonia atĩ ciana cia thikũ ici ũrĩa ciehana Thika High School onao nĩ marerirwo mathiĩ magĩrwo rĩu nĩ atĩa wega I don't know sijui no pressure no rĩ Ehe. no tũheirwo guideline nĩ Nĩ ministry ya thirikari. gĩthomo ĩĩ nĩ moke Okay? mauge atĩrĩrĩ Okay? Ehe. twĩrwo this is the way forward Ehe, tondũ aciari nĩ stranded Mhm. ona aciari arĩa ciana ciao itakĩtũmĩtwo mũciĩ rĩ, Lenana School. matirakoma Lenana School Nyangwa Boys High School Embu icio ciothe nĩ igĩrĩtwo Ĩĩ. Kĩanyaga ndĩraigua nĩ magĩrĩtwo Ehe. kũndũ gwĩtagwo Pagani kũu guothe Riokondo Mũkũma kũu guothe Mboni ciana nyingĩ mũno Ĩĩ. ndĩraigua we nĩ magĩrirwo kĩa gũthũ Gatanga hao wote nĩ mamĩnĩsta maya maracagũrwo thikũ ici mamĩnĩsta marĩa mekuo karĩndĩ rĩ kwani shida no ta ũrĩa ũngĩnjĩta ndũgamĩrĩre ngũkũ ciaku na harĩa na ndiũĩ tarĩu ta gũthĩnja njĩra atĩrĩrĩ na ndĩrakwĩte mũthenya ũngĩ kana no ũririkane minista wa gĩthomo etagwo atĩa ndingĩririkana ni na ndĩrakwĩrĩte haha ma Ĩĩ. reke ngũhe clue Ĩĩ. Julius Julius nya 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 Julius nĩ nyakĩndũ Migos no Ogwaco Ogwaco nĩwe nĩwe ũcio Julius Ogwaco ya nĩwe ũcio? Julius Migos Ogamba O Ogamba Nĩaruta wĩra Ũcio. wake, rĩu Nĩaruta ona wĩra wake hapana. nĩ atige gũtũgia Arutirwo wĩra nĩ tũgũbabanua andũ acio wega niĩ kwanja nĩ ngũbabanua mamĩnĩsta mau ndacoka thaa thita ina ndagĩka ĩmwe sawa ndĩroka bas Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Kenani Maraga nĩ aikio ngono nĩ maobitha a borithi nja wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi. Maraga aikio ngono marĩ hamwe na andũ angĩ 9 hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia waki wa gĩceceni gĩa kwegemia ngari rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi. Kũrerĩkana thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũkia ĩka 82 cia rũnyanjara rũu gwakwo gĩceceni kĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ ageni arĩa macera nyũmba-inĩ ya Bomas. Ũhoro makĩria ũroiga Maraga ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata ateteri ihoto cia ũmũndũ makiumũrũrũka gũkũmithia ikinya rĩu na njĩra nene. Tulikuwa tunaandamana tu vizuri, tulikuwa tumeacha hata magari ipite, tulikuwa tunapitana na magari, kila kitu ilikuwa inaendelea sawa. Alafu maafisa wa polisi wakatoka wakapotea kidogo kidogo, tukakuja gari kubwa na polisi hawana uniform na wakasema watu waingie kwa gari. Wakaweka CJ Emeritus wakamkalisha chini na wenye walikuwa hapo karibu na yeye na wakamweka kwa gari, na kisha baadaye wakaanza kutupatia gas. Kwa hivyo watu wengi wakatawanyika, wakatoroka kwa sababu hivyo ndio walikuwa wanataka. Nimepata ujumbe kwamba wamempeleka hapa Lang'ata police. Wako watu 9. Tutaendelea kupinga kwa sababu haifai. Ni haifai hawafai kujenga parking pale. Na tutaendelea na njia zozote zile tutaweza kuendelea kupinga ujenzi wa hiyo parking. Nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo wĩgiĩ gũikio ngono kwa mũcirithania ũcio mũnene wa tene David Kenani Maraga. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athuri a ndũndi ya Ũgĩkũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mareganĩte na waki wa ceceni ya kũrigita raia a Amerika mũrimũ wa Ebola kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki. Moigĩte nĩ maranyitanĩra na Kenya arĩa maratetia mwerekera ũcio makiuga nĩ ũrahinga mĩhang'o ya ũgendi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Athuri acio moigĩte namba nene ya agendi arĩa maratanyĩte gũcera gĩcigo-inĩ kĩu nĩ marĩkĩtie gũkanja thabarĩ ciao magĩtigĩra ũtheremia wa mũrimũ ũcio ta ũrĩa Eric Gĩthũi wa Wairimu aratũmenyithia. Makĩaria taũni-inĩ ya Nyahururu, athuri aya a kĩama kĩa nĩ matetetie thirikari nĩ gwĩtĩkĩra gwakwo gwa ceceni ya arwaru a Ebola Nanyuki. Kaigua tũrĩ avere anize na tũkarigwo nĩ kĩĩ hihi kĩngĩtũma andũ acio arwaru a kuma America mage gũtwarwo kwao kana ona kũu Kongo marakiuma moke marehwo o thĩinĩ wa Kenya, na mũno mũno makarehwo Laikipia County, not why not any other county, marehwo Laikipia County. Maugĩte ũgwati wa mbere ũng'etheire arutwo arĩa mathomagĩra thukuru ĩrĩ kambĩ-inĩ ĩno ya mbirarũ, gwata aruti a wĩra akuo arĩa matarĩ maabitha a mbirarũ. Thirikari ironeka ta ĩrarehire ĩyo ya nja ĩrarehe kĩndũ gũkũ gwitũ kĩa hinya, na waziri wa afya rĩ Adan Duale rĩ araria na hinya akĩhũraga gĩthũri akauga no nginya gwakwo tũkĩendaga na tũtie kaya akoragwo arĩ ũ, na akorwo no nyamũ ĩyo no ĩrutwo ĩtwarwo kũndũ kũngĩ ta kũu kũrware ya kana ĩgĩtwarwo na ĩgĩtwarwo Eldoret kana ĩtwarwo na kũu Wajir. Athuri aya maugĩte hathara ya mũrimũ ũyũ nĩ yambĩtie kuoneka nĩ amu biacara nyingĩ ta cia ũgendi nĩ ciambĩtie kwaga ageni gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tũrarĩ na andũ marokaga kuma Canada, Montreal, nĩ marakanjire thabarĩ yao, mararĩ moke mweri 26, na kĩrĩa kĩratũmire makanje nĩ ũndũ wa Ebola tondũ nĩ mararĩ moke na nyuki kuona Equator, makuga nĩ mekwenda kũrũgama harĩa Equator ĩhĩtũkĩire, na Equator no ũmĩoneire na nyuki, nĩ marakanjire rĩu nĩ hathara twathiĩ. Nĩ andũ mokaga kwĩyonera nyamũ kũu Pejeta, kũrĩ mathiaga mĩkaĩro Mount Kenya Safari Club, angĩ nĩ marahaica Mount Kenya, na biacara ĩyo ya tourism nĩ biacara ĩtũheaga ĩheaga mũciĩ wa Nanyuki uchumi, mbeca nyingĩ mũno cia gũtũma uchumi wa Laikipia wa Nanyuki town ũkũre. Morĩtie thirikari gũteanĩria itua rĩrĩ nĩguo kũrangĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wothe. Na rĩu haha ti ũhoro wa kuga atĩ aya nĩ a one term kana nĩ two term kana nĩ kĩ, ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ, this is a deadly disease na yeherio hakuhĩ na ithuĩ na ndĩgathiĩ na ĩthiĩ na kũrĩa ĩgũthiĩ. Kwenda kũigua gũkĩario no kwagĩkwa gwĩthiĩ ũguo rĩ, na biacara nĩ irahingwo rĩ, atarii matiroka rĩ, nyũmba itirakomwo rĩ, ũgwĩka atĩa? To ũkiumĩrire bara nawe o ũkiuge mbu, tũtikwenda gũtũrio nĩ mbu, koguo tũkwenda ũhoro ũcio ũkome, ũtiganwo naguo, twarĩrĩrio na tũtige kwĩhũrĩrwo gĩthũri nĩ anene arĩa tũhete wĩra witũ wa gũtũtongoria. Thai athuri. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge wa Karĩndĩ. Yes, mũtikĩrĩ okuo wega mũno mũno mũno, wĩna Thimioni hau no mũratungata wega na nĩ mũratũtwara wega mũno. Thank you. Na tũgakena. Asante. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Ngai mwega. He ithaa ngumĩte ndĩna haha nja ndaigua mbu ĩ gũkũ thĩiniĩ, ngĩcoka ndakora mũkĩrĩkĩrĩria mbara no karĩ mũkũhũraga mũthuri wa kũndũ na gũkũ Ngorika. O hena mũthuri Ngorika. Ĩĩ. Ararehire bunjo kidogo. Arauga atanathama kĩama kĩa DCP mbeca iria atwarĩte kũu gũthondeka kĩama. Augire gũtirĩ mũndũ ũrutĩte mbia nyingĩ take. Tũgũkiuga nĩwe wakĩte kĩama. O kuga nĩ ũrarĩ financier wa kĩama. Ĩĩ, oete indo nginya ciake cia family yake. Agatwara kwa mũtongoria wa DCP. Okay. Ĩĩ. Nĩ amwe arĩa marethaga gĩtĩ kũrĩa kana? Ĩĩ, nĩ arethaga gĩtĩ na tigiti wa DCP. O nĩ arĩa magũire nomination. Ĩĩ, no arĩkirie namba 2 no araugire kura ciake nĩ kũiywo ciaiyirwo. Andũ a Karau nĩwe marendaga. Rĩu nĩ ndatangathire ndeto icio haha. Ĩĩ. Namba 1 arĩ Douglas. Ĩĩ. Ngotho something. Ngotho, ehe. Namba 2 arĩ Paul Waiganjo. Nĩwe ũcio. O nĩ Waiganjo. Oh, okay, okay. Nĩwe. Nĩ nyendaga kũhũthĩra fact. Ĩĩ, nĩwe ũcio. Nĩ arakĩonekanire video-inĩ akiuga nĩwe wa financaga kĩama kĩa DCP. Okay. Ũrĩa wete indo ciake nginya cia family yake agatwarĩra kwa mũtongoria wa DCP. O kwa Rigathĩ wa Gachagua. Then DCP ĩmuonie matharau. Ĩmũiye kura the last minute. O nĩ kura iyirwo. Ĩĩ, arauga kura ciake nĩ ciakinyanĩirie akĩiywo. Ĩĩ. Arĩ na rĩrĩ korwo ndirahĩtia arĩ na kĩndũ anga 4,000. Ĩĩ, na ũrĩa ũngĩ na 12,000 na ũrĩa na 12,000. Nĩ difference ya kura cigana icio? Nĩ kura ta 8,000. Kura 8,000. 6 ũguo 7. Hĩ, nĩ akĩiyirwo nyingĩ. Kũiywo kura icio nĩ kura nyingĩ. Ĩĩ. Ĩiyirwo nyingĩ. Ndwona? Ĩĩ. No ũkĩiywo more than 150% kũringithania maita 3 ũguo, iti nyingĩ. Nĩ nyingĩ ona harĩa Rĩu nĩ arathamire, ndatigĩte athama kĩndũ last week. Ngiuga ngĩigua iga nĩ athama. Rĩu ona kĩrĩa Nĩathiĩ gwa thirikari. Ũgũbatara kũmenya rĩ, rĩu e wĩra. Nĩ acarĩrio handũ ha O, nĩ mũhe wĩra? E wĩra gwa thirikari, nĩwe advisor wa president maũndũ megiĩ development. O mũtari wa president maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Ndagĩka ĩno tũraria nawe. E wĩra. Ĩĩ. Ĩkanahĩtĩirie ũ Ngai mwathani. Mawĩra mekuo ng'ang'a. Tondũ rĩrĩ, thirikari ĩkĩagaga o kũnyona tu ona ĩngĩkĩhe Ĩ, kawĩra. ndĩonaga andũ ahoreri. Rĩu Hey! araina nĩ mũini na ne wĩra. Nĩ mũini, nĩ mwonjoria, na rĩu akĩrĩ wĩra, rĩu nĩwe maũndũ mothe ma Nĩ development. ũratara president Nĩwe- maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri waki wa Lapset kũrĩa Mombasa, Bas, Lamu. Nginya Na Nĩkĩo menya- ndĩronete mũgithi, he mũgithi ndĩronire. Wana gũkũ Karao, Ĩĩ. ũrathiĩ na kũu nginya Nyahururu, Ĩĩ. ĩĩ nĩ ũkinyĩte. E wĩra, nĩ araruta wĩra mwega. Ĩĩ, nĩ development. Nĩ araruta wĩra mwega Ĩ, angĩkorwo. ũcio ti wĩra wake, nĩ hĩndĩ ambia. O ti. Wĩra O nĩ wĩra hĩndĩ ambia aheirwo thaa ici. ũmũthĩ. Ĩĩ, Aheo aheo ndagĩka ĩngĩ. ũmũthĩ. Oh, Ũcio na nĩ arĩa ngwĩciria- marakĩrĩ mbere yake mararutĩte ũcio wa mũgithi. Appointment ĩyo na ngwĩciria yathondekwo mũtongoria akĩrĩ nja, tondũ e gũkũ. Mũgithi mũnene ona thaa ici ndĩramuona live e Belgium. Ndwakĩona rĩu E live, no tap tap. Appointment, Belgium. appointment ya kĩrĩa ya Waiganjo ĩrekwo international, na mũndũ ũcio Okay. nĩahutĩtie ngoro ya president. Na mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ okĩte haha.